Theophilus TV, Murata wa Ngai. Masia ngoma ndikwenda aria baba muria horo na ireto baba muria gana cia ngenge iratoire ithete ngoro kiugo wa saitani roho kakehingurira ngikena na ngiririria roho tuthie nake aria baba muria horo na ireto baba muria gana cia ngenge aria menaguo njeru othe marĩ nako na Jesu nĩaramacaria akĩenda kũmatwara kũrĩa igũrũ makahurũke na Mwathani wao aria baba mũrĩa horo na ireto baba mũrĩa gana cia ngenge ndĩrendire kũhĩtithio nĩ mũrata wakwa kĩona wega tũtigane o mũndũ njĩra yake aria baba mũrĩa horo na ireto baba mũrĩa gana cia ngenge mukona mwamenwo na muthurwo nĩ andũ nao nĩ makaherithio nĩ mũraika wakwa aria baba mũrĩa horo na ireto baba mũrĩa gana cia ngenge gĩkĩgirĩko kĩnene mũndũ atigeire na nyina magĩikio mwaki-inĩ oro nĩmoĩmerire matingĩtigana aria baba mũrĩa horo na ireto baba mũrĩa gana cia ngenge mwĩrĩga woragia birimi ũkeio matu-inĩ na arĩa mamenete roho makahĩa nginya tene aria baba mũrĩa horo na ireto baba mũrĩa gana cia ngenge aria baba mũrĩa horo na ireto baba mũrĩa gana cia ngenge nĩtwĩtĩkanĩrie twĩ kĩndũ kĩmwe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. na Kristo Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha na Ngai witũ arotũhotanĩra. Bwana asifiwe sana. Lekei tũingĩre mahoya-inĩ no ũmenyerere ũhonokio waku ũmenyerere mũno no ũhithe arĩ kĩndũ kĩa goro ũtũũro-inĩ waku ũmenyerere gũkĩra ũrĩa ũmenyagĩrĩra title D na dhahabu na fedha tondu ciothe no irĩthira
no gĩkĩ kiugo no honokio wa Jesu Kristo ndũgũthira. Mwathani arogocwo mũno. Kei tũhoe. Ngai wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũthingu, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera mũthenya ũyũ, ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, gũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai witũ, Ngai mũtũra muoyo, thĩinĩ wa Theophilus TV. Theophilus arĩ mũrata waku, na mũndũ mwĩndũgũ nĩ ũmũmenyagĩrĩra. Nĩ twĩrirĩirie mũno kumĩrania ngoro nawe, nĩgetha ũtũmenyerere na ũtũhithe nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Cikaro-inĩ iria tũraikara na wagagu, tũraikara na wasiwasi, gũtiramenyeka ũrĩa kũngĩrwo kana ũrĩa kũngiumĩra kana ũrĩa kũngiugwo. Na tondũ nĩ ihinda rĩa mũmena Kristo arute wĩra, na tondũ nĩ ihinda rĩa ũgwati na ihinda rĩa mũtino, ihinda rĩerekeire rĩrĩa rĩaririo nĩ Amosi na nĩ tarĩo tũrĩ, atĩ andũ magatũragio nĩ ũthingu na ũtheru wao. Nĩ ndahoya kũhithwo nĩwe mũno, na ndahoya ũhithe kĩgongona gĩkĩ mũno, na ndahoya wĩtĩkĩre kũhitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi arĩa marĩ aitũ. Nuhu aingĩrire thabina na nyũmba yake, Loti akũrire na bamĩrĩ yake. Ĩno nĩyo nyũmba ya baba, ĩno nĩyo nyũmba ya maitũ. Aya nĩyo ariũ a maitũ, na nĩyo arĩ a maitũ. Tondũ woigire arĩ a nyũkwa na ariũ a thoguo, nĩ arĩa maiguaga kiugo kĩa Ngai na magakĩgwatĩria. Na woigire ũguo wĩ thĩinĩ wa hekarũ, ũguo warĩ mathabahu-inĩ na warĩ kĩgongona-inĩ. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku, niĩ ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Na nĩ ndahoya wĩtĩkĩre kũhitha niĩ ta ndungata na ngombo ya wĩra waku, na ũhithe hamwe na nyũmba yakwa, na ũhithe hamwe na ndungata na ngombo cia wĩra waku, o harĩa mũndũ arĩ ũmũhithe no mũiguĩrĩre tha. Arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, Ngai wakwa, mũthamaki wa thamaki, mahithe mũno, handũ matangĩkinyĩrĩka nĩ Saitani. Arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, matũũra matiganĩte, Ngai wakwa, Mwathani wakwa, mahithe mũno, harĩa matangĩkinyĩrĩka nĩ ndaimono. Nĩ tũrabatara kũhithwo nĩwe, kũgitĩrwo nĩwe, na kũmenyererwo nĩwe. Nawe nĩwe Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie, we nĩwe Ngai ũrĩa twĩhokete, we nĩwe Ngai ũrĩa twendete. Twanĩrĩre na tuge Jesũ nĩ mũthamaki, twanĩrĩre na tuge Jesũ nĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrĩa ũikarĩire guoko-inĩ kuorĩo kwa Jehova Jire, ũrĩa thĩinĩ etarenda kũigua na etarenda gũtambũra, no cio nĩwe mũthamaki wa thamaki. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, maũndũ no merĩ marĩa marĩ ho. Nĩ kũrĩ na mwaki wa Jehanamu, na nĩ kũrĩ na gũtũũra muoyo tene na tene. Ithuĩ tũthurĩte gũtũũrio nĩwe, na tũthurĩte gũgatũũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia, na tũthurĩte gũtũũra muoyo tene na tene. Tũthurĩte gĩkeno kĩa ũhonokio, tũthurĩte ũtũũro mwega wa gũtũũra tũinamagĩrĩra mũthamaki wa thamaki, Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Mahinda nĩ makinyu, mũndũ emenye na etaũkwo na emenye. Na rĩu Ngai kĩgongona kĩama, arĩa twĩtaũkĩtwo na arĩa tũkwĩmenya tũteithie no tũhithe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru.
meciria maitũ marateng'era ũtukũ na mũthenya nĩ tondũ tũtirakinyanĩria wega ũrĩa tũrenda gwĩka, nĩ tondũ nĩ tuohetwo. Na cioho ici tuohetwo nĩ ũciũĩ Ngai, mĩnyororo na tuohetwo nayo nĩ ũmĩũĩ Mwathani, na nĩ ũĩ ruo rũrĩa woigire nĩ rũgũkinyĩrĩra thĩ mahinda maya tũrĩ, no ti ruo rũtangĩigua mũgambo waku na rũwathĩkĩre. Nĩ ngũgũtĩa na ngagũkumia we Ngai kĩgongona gĩtheru, tondũ twĩ moko-inĩ maku. Nĩwe twĩhokete, nĩwe twetereire, no tũhũthĩrie mũikarĩra na mũtũrĩre, ũtũhithe moko-inĩ ma thũ, no tũhithe moko-inĩ marĩa meharĩirie nginya kwananga mĩĩrĩ ĩno hekarũ yaku. Na tondũ nĩ ũrĩ ũhoti mũnene Jesũ kĩgongona gĩtheru, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, ũtũhotanĩre no tũhithe no tũrũĩrĩre. Ngoro citũ nĩ cirakinya handũ ikainama, meciria maitũ nĩ marakinya handũ makagaga, mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ ĩrakinya handũ ĩkorwo nĩ hinya, no we wĩ Ngai. Ona rĩrĩa hekarũ yaku yorwo nĩ hinya we wĩ Ngai, ona rĩrĩa meciria maitũ magaga we wĩ Ngai, ona rĩrĩa ngoro citũ ciatarania na ciecũrania we wĩ Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. We nĩwe mwĩhoko witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Tũtikũinamĩrĩra ndamathia, tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, tũtikũinamĩrĩra ngai cia Baali, tũtikũhoya Ashera, ona tũtikũmĩtambũra handũ. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti, tũtikũingĩra ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme, tũtikũingĩra ihiko-inĩ cia atumia gwa atumia, tũtigũtongorio nĩ betha na thahabu, ona mbeca iria itongoragia thĩ. Mũthamaki wa thamaki tũkũrũgama wega kiugo-inĩ gĩaku. Tũtikũingĩra igongona-inĩ iria ikũiragia ngoro Mwathani igatũma wende kũnina thĩ, tũtikũingĩra thĩinĩ wacio. Na tondũ nĩ ũrĩ tha, tũiguĩrĩre tha, tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũhotanĩre Ngai kĩgongona kĩa ma. Mũthamaki, nĩ tondũ nĩ ũrĩ thayũ, he ngoro citũ thayũ na meciria maitũ mahe thayũ, mĩĩrĩ ĩno itũ mĩhe thayũ. We ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũtheru, wĩ mũthingu na wĩ mũigua tha, na wĩ mũtorania maũndũ-inĩ mothe. Nĩ ndakũnenehia Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya, na gũtirĩ rĩtwa rĩngĩ tũkwĩhoka tiga rĩtwa rĩrĩ, gũtirĩ rĩtwa rĩngĩ tũkwambararia tiga rĩtwa rĩrĩ, nĩ tondũ nĩ rĩtwa rĩrĩ ũhoti warĩo. Jesũ mũthamaki wa thamaki, Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, Jesũ mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri, ndagĩtarĩ wa mandagĩtarĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Aba, ndũkae kũriganĩrwo nĩ ithuĩ, ndũkae gũtũriganĩrwo twagũthaitha. Hĩndĩ ya ruo na mathĩna ndũkae kũroria ũthiũ waku na kũngĩ. Andũ maneciria ruo na mathĩna nĩ kũmomorerwo manyũmba, andũ maneciria ruo na mathĩna nĩ kũingatwo kũrĩa marĩ, no ruo rũrĩa rũtũtungĩirie nĩ rũritũ. Jehova Ngai kĩgongona kĩa ma, ndũkaroria ũthiũ waku na kũngĩ, ndũkae kũroria ũthiũ waku na kũngĩ, ndũkae kũroria ũthiũ waku na kũngĩ. Tũiguĩrĩre tha, we ũthamakaga kũu matu-inĩ na ũgathamaka gũkũ mũhuro wa riũa. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Ngai wakwa, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno mũrĩithi mwega,
Nĩndakũnyihiria mũno we ũiyũirwo nĩ ũtugi na ũiyũirwo nĩ tha. Tũhithe harĩa tũtangĩkinyĩrĩka nĩ Saitani. Wara wothe wa Saitani nĩ ũĩ, ũgĩ ũrĩa ahũthĩrĩire thĩ nĩ ũĩ, no rĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki no tũrĩte gĩtĩ-inĩ kĩu mĩndĩ na mĩndĩ, no gũgĩtũra mĩndĩ na mĩndĩ. Ũrĩ o mũthamaki wa thamaki, na nĩ ũĩ njemo ciothe cia mũcukani, na nĩ ũĩ mĩbango yothe ya mũmena Kristo. Ũratwĩrire thĩinĩ wa maandĩko tũhoe nĩ tondũ wa ruo, nĩ tondũ wa mathĩna, tondũ tũngĩaga kũhoya, arĩa athingu mangĩaga kũhoya, gũtirĩ ona ũmwe ũngĩhonoka. No we Ngai tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũthamaki ũthamakaga thĩinĩ witũ, na nĩguo tũinamagĩrĩra na nĩguo twambararagia, reke tũhonokere moko-inĩ maku. Tũhithe nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũhithe nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, tũhithe nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku Ngai, tũhithe nĩ tondũ we nĩwe twendete. Ngai wakwa, mwathani wakwa, arĩa matarataũkwo nĩ ũrĩa kũrĩ na ũrĩa kũhana marona no maũndũ ma kawaida, tũhingũre maitho ma kĩroho nĩgetha tũtaũkwo na tũmenye, ona matũ ma kĩroho tũhe Ngai, tũigue tũmenye ũrĩa ũtariĩ. Wĩ Ngai mũthemba ũrĩa mwega, wĩ Ngai wĩ hinya, wĩ Ngai ũrĩ ũhoti. Kiumia gĩkĩ twakĩiga moko-inĩ maku Jehova, ũrutani ũrĩa tũkũrutana nĩ waku, reke ũkũgocithie. Wĩtĩkĩre gũtũhe kĩrĩa tũtarĩ, na wĩtĩkĩre gũtũririkana nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, na tondũ nĩ ũrĩ ũhoti Ngai mwene hinya. Kiumia gĩkĩ ndakĩiga moko-inĩ maku, twehererie mbara ciothe cia Saitani, twehererie ũritũ wothe wa ndaimono, twehererie wara wothe wa ũrĩa mũũru, tũhe Roho Mũtheru wa ũũgĩ nĩgetha tũrute na tũthomithie maũndũ marĩa tũbatiĩ nĩ kũmenya. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru. Wĩtĩkĩre gũkorwo hamwe na ithuĩ, wĩtĩkĩre gũtũthikĩrĩria twagũkaĩra, wĩtĩkĩre gũtũhe twakũhoya, wĩtĩkĩre twaringaringa mũrango gũtũhingũrĩra, wĩtĩkĩre Ngai kĩgongona kĩama gũtũtigithũkania na wara wothe wa Saitani. Twĩtigithũkanĩtie na ihiko cia rũme kwa rũme, tũgetigithũkania na igongona cia masturbation, tũgetigithũkania na igongona cia atumia gwa atumia, tũgetigithũkania na ũhoi wa mĩhianano. Jesũ, nĩ tondũ nĩwe tũrambararia na tũkoiga we nĩwe Ngai witũ, nĩwe mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, na ndagũthaitha wĩtĩkĩre Ngai kĩgongona kĩama gũtũhitha na gũtũririkana, wĩtĩkĩre gũtwamũkĩria twakaya, wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ. We nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ, we nĩwe hinya witũ maũndũ-inĩ mothe. Arĩa marĩ na maruo nĩ ũkũmathengeria, arĩa matarĩ na ũhoti nĩ ũkũmahe ũhoti, arĩa hinyaru nĩ ũkũmekĩra hinya, arĩa matarĩ thayũ nĩ ũkũmahe thayũ, arĩa arwaru nĩ ũkũmahonia, nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Nĩndakwambararia mũno Jesũ mũthamaki wa thamaki, nĩndakwĩnyihĩria mũno na ndoiga wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru Ngai, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Wĩ mũtheru, nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Wĩ mũtheru Ngai mwene hinya wothe, Jesũ mũthamaki wa thamaki. Ndĩ moko-inĩ maku, hũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo mwathani witũ twahoya, twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen.
Mwathani arogocwo muno ni wega ni tondu wa ihoya riu na ni wega ni tondu ni muthikagiriria wega. Ngai amurathime na mwike wega. Wi karibu sana thiini wa Theophilus TV murata wa Ngai, na mwi karibu sana thiini wa utugini uyu wa Ngai witu, nigetha tutungate Ngai witu hamwe, twambararie Ngai witu hamwe, na tunenehie Ngai witu hamwe hatari na guoya. Mwathani arogocwo. Niĩ ndĩho nĩ ndatinda na thayũ, na twatigana nawe mathaa marĩa tuma kuo hĩndĩ ya Jambo Radio, no ndathiĩ na ndakĩhurũka na ndeka tũmaũndũ 1 2 3, na Ngai witũ no mũtugi, na Ngai witũ no mwĩhokeku. Rĩu nĩ ihinda rĩngĩ rĩa mahoya ma hwaĩ-inĩ rĩrĩa twĩtĩkĩrĩtio nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ona tũtarĩ tũrakinyanĩria ithimi cia gwĩtĩkĩrĩka kĩgongona-inĩ, Ngai agatwĩhokera kĩgongona. Nĩ wega nĩ tondũ wa tha cia Ngai, na nĩ wega nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ngwenda twambe tũtherie gĩikaro tondũ tuma mahoya-inĩ, na nĩ njũĩ Ngai nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe, nĩ tũgũtwarana wega. Nĩ ndagũtĩĩa Ngai wa igũrũ, we ũtanogaga nĩ gwĩtwo. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame ya gatũrũme. Ndahoya ũtherie tu na thakame ya gatũrũme na ũnjiguĩrĩre tha. Na wĩkĩre ngoro yakwa hinya, ũtherie meciria makwa, ona ũtherie mwĩrĩ wakwa. Ĩkĩra ngoro cia athuri aya hinya, meciria, ona ngoro no mahe thayũ na gĩkeno Ngai. Atumia taguo, anake taguo, airĩtu taguo na ciana cia ngenge. Twĩ moko-inĩ maku tũkĩenda kwarĩrio nĩwe na gũthikĩrĩria kuma kũrĩ we, ona tũtarĩ agĩrĩru maitho-inĩ maku, tũrekere Ngai kĩgongona gĩtheru. Tũnyite guoko nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, tũnyite guoko nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Mũthamaki wa thamaki, tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, ĩtĩkĩra tu gũkorwo wĩ Ngai witũ, na wĩtĩkĩre tu gũtwarana hamwe na ithuĩ, no tũhe ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtũũre ho. Eheria roho wa ũgũta thĩinĩ witũ, eheria roho wa kuma kusimu thĩinĩ witũ ũrĩa ũngĩgiria twaranĩrie nawe, na Ngai weka ũguo ngumo na ũgooci-inĩ ciaku. Magongona mothe marutĩtwo nĩ tondũ wa wĩra waku, marutĩirwo rungu rwa iria, marutĩirwo tũburi-inĩ, marutĩirwo nyũmba-inĩ cia hoi mĩhianano, nĩ tũmaharaganĩtie na thakame ya Jesu Kristo. Twĩtĩkĩtie nĩ tũiganĩtwo nĩ wega wa Ngai, tũgetĩkia nĩ tũiganĩtwo nĩ kiugo na ũtugi wa Ngai. Thayũ na hinya wa Ngai witũ nĩ mũingĩ. Nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩa ma. Twarana na ithuĩ ũtukũ ũyũ wothe, na arĩa kwa warĩ mũthenya twarane nao, no tũrathimĩre ũndũ ũyũ twendete wa gũthoma kiugo gĩaku. Tweiga harĩwe tũmenyete we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Kirie godira
Jehova nuhotaguo Nore hinya moige Hallelujah Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Munene waita Niwende hokera Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Munene waita Niwende hokera Kiugo kiroiga Gutire mote Wabara Uthondeketo Iguru liakwa Ukahotana Muru ibara Nduira mareno Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Munene waita Niwende hokera Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Munene waita Niwende hokera Kwehokera mothe Chama yaita Ngai ugite na uge waku Thu ingigoka na njira imwe Ugacihurunja na njira mugwanja Munene waita Niwende hokera Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Munene waita Niwende hokera Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Munene waita Niwende hokera Kwehokera mothe Chama yaita Ithetiwe Ngai Ugaruranagia Metha cia thũ Ugacihũra Igacikimanĩrwo Nĩ nduma nene Munene waita Niwende hokera Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Munene waita Niwende hokera Negeretie
Haleluya. Mwathani arogocwo muno. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega na mũgĩe na hinya na thayũ wa Ngai na gĩkeno kĩa Ngai, nĩ tondũ mahinda marĩa Ngai witũ atũhete nĩmo maya ma kũgathĩrĩria rĩtwa rĩake, ma kũhunjia kiugo gĩake, na tũgetĩkia maũndũ mothe nĩ megũthiĩ wega. Mwathani arogocwo. We watinda atĩa kũrĩa watinda, na kũu ũrĩ kũhana atĩa? Niĩ kũrĩa nyuma nĩ ndamwĩra nĩ thayũ mũingĩ na gĩkeno kĩingĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũkoretwo tũgĩthoma na tũgakorwo tũkĩingĩra mĩtambo-inĩ ya Zoom na tũgakorwo tũthiĩte wega twĩna hinya wa Ngai na twĩna gĩkeno kĩa Ngai, na maũndũ mothe mahotekekaga nĩ tondũ wa Mwathani. Na nĩ njũĩ ona maũndũ mothe magacĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ no rĩkwambarara. Nĩ tũkũingĩra mĩtambo-inĩ ya Zoom ciakinya na nuthu, ĩtigĩtie ndagĩka 30 tũrĩkie thaa 4, tũthiĩ o tiribu ĩmwe tu na tũthiĩ trial ĩmwe tu, tondũ no gũcoka nguthũke njatha-inĩ, na wĩra ũyũ no nginya tũgerie kũgayania, na nĩ njũĩ maũndũ mothe no megũka wega. Nĩ ngũguthũka njatha-inĩ wona ndoima haha, na nĩ njũĩ Ngai witũ no ekũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Na nĩ wega gũkorwo twĩiguĩte na gũkorwo twĩ mahoya-inĩ mũno, na gũkorwo twĩrekereirie mũno moko-inĩ ma Ngai, na twĩke ũrĩa Ngai witũ arenda. Ũguo nĩ wega tũnyitanĩrĩre mũndũ na ũrĩa ũngĩ na tũhoyanĩre, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũteithia. Ũmũthĩ no nyuma njatha-inĩ mũthenya, ona no kuo nyumire ngĩũka kũingĩra mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, na no kũrĩ andũ ngĩheire appointment ya rũciũ, na tondũ Friday ndigakorwo kuo, ũguo nĩ njũĩ rũciũ ngakorwo njatha-inĩ mathaa manyinyi na ngakorwo kuo tene, na wĩra ũrĩa ndĩ naguo no mũritũ, na nĩ njũĩ Ngai no mwĩhokeku. Na gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa mothe tũthomete, nĩ harĩ ũndũ ũmwe tu ũngenetie waku we. O ũndũ ũmwe tu, ũndũ ũrĩa ũngenetie harĩ inyuĩ kana harĩ we, na ũndũ ũrĩa wĩkĩrĩte ngoro ĩno yakwa hinya nĩ kũgĩa na mwĩhoko nawe. Kũgĩa na mwĩhoko nawe na kũmenya atĩrĩrĩ, ona ũngĩtigĩrwo twana twĩrĩ, nĩ ũgũtũthomithia CRE, nĩ ũgũtũthomithia kiugo kĩa Ngai, nĩ ũgũtũhoera na tũthiĩ tũkũrĩte. Na mwarimũ angĩgĩa mwĩhoko na mũndũ, nĩ akoragwo na confidence nake. Ũguo nĩ ingĩte na mwĩhoko mũnene mũno na inyuĩ, ngakorwo ndĩna ũigĩrĩrĩku wa kũmenya Ngai witũ nĩ egũteithĩtie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, na ngamenya nĩ andĩ nao. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone njeci moyo mambaga gũtwarwo training ya kĩnjeci, na he mĩeri ĩrĩa maheagwo, kana kikosi o gĩothe kĩa borithi, nĩ njũĩ nĩ mambaga gũtwarwo training. No training ĩno mambaga gũtwarwo, mathiaga kũbundithio gĩkũ na makabundithio maũndũ marĩa mamabatiĩ.
Riu makiumira riria niyo itagwo pass out. Anene yao na aria mamatureinaga ni makona confidence nao makimarekereria kuingira wira-ini thirikari-ini kana guthie ita. Uguo na ithuĩ training itu ti ya tuhu, na experience nyingi na ni gwitikania nanie mundu amigiagira na kuu nja. Warora mbere na thutha wona hatiri head principal, hatiri lecturer, hatiri mundu ungiuroretwo iguru niwe. Ona ndore maneruta ngari na aria maneka driving na mutikana hana muiritu uria murata wakwa utanyitaga kindu. Experience umiendaga warikia kirathi. Bwana asifiwe sana. Riu ni ndronire Ngai ni andeithĩtie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, Ngai ni agũteithĩtie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, na nĩ ndĩragũtaũkirwo na ndĩramenya ũrĩa ũhana na ũrĩa ũtariĩ. No tũgũthiĩ na mbere na kũruta wĩra ũrĩa Ngai atũhete, na no tũgũthiĩ na mbere na kwĩhoka kiugo kĩa Ngai. Na nĩ ndĩretĩkia atĩrĩrĩ, ũguo ũhana noguo tariĩ nĩ Ngai ũtũmĩte ũkorwo hana ũguo. Kĩndũ kĩrĩa kĩraga no kĩnyinyi mũno, mũndũ kwaga kwĩĩtĩkia no ahoithie, mũndũ kwaga kwĩĩtĩkia nĩwe ũraria. No niĩ-rĩ nĩ njĩtĩkĩtie na ngaigua njiganĩrĩte nĩwe. Mwathani arogocwo mũno. Ũguo no guoya ũgũthengia, no thengie roho wa kwĩhũthia, roho wa kwĩnyarara, tondũ ũguo nĩguo kũrĩ. He mũtumia ũmwe ũranjĩrire nĩ akena mũno, ũrahũrire thimũ na ndikũgweta nĩ mamu wao, nĩ kũigua mũirĩtu wake Zoom-inĩ. No ngĩnjĩra sister yakwa nĩ araririe. Ũcio nĩ ndĩmwĩtaga my sister, no anga magĩthomaga nake nĩ anjĩrire ti little sister. Na ũgakorwo nĩ ũronekana nĩ ũraiguĩka, na ũndũ ũcio ũgatũma rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩgocwo. Kĩndũ kĩrĩa ingĩenda gũkwĩra, ndũkagĩe na guoya. Wĩna ihinda rĩa kwaria Zoom-inĩ aria. Tarekei ndĩmwĩre, ndakwĩrire ona niĩ ndiaingĩrĩte Zoom mbere ĩyo, no niĩ nĩ ngocaga Ngai mũno mũno tondũ ndirĩ mũtwe mũũmũ ũrĩa ũngĩciria. Niĩ na meri ingĩigwo haha njĩrwo nĩ ũũ no tiga meri na ndege nĩ gũthiĩ. Ndĩtũmĩtwe tũrĩa tũhũthũ mũno na andũ arĩa manyitaga maũndũ narua mũno. Na nĩ ngenagĩra Ngai nĩ tondũ wa ũndũ ũcio, tondũ nyonaga no kĩheo. Na ndũkananyarare mũndũ tondũ ndaranyita narua tawe. Ona Reverend nĩ mũnyiti maũndũ narua. Ũcio kwanja rĩu nĩwe mũno. Ona kwĩrĩ twathiĩte kĩrathi nake tũgĩka kĩgeria kĩnji ndangĩigua ũru mũno. Ngĩtigana na kĩrathi kĩu, ngĩkĩona kĩrathi ũracindwo nĩ mũtumia-rĩ, we no ũthiĩ rĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Kĩnyitwo no mwĩhokeku. Ũguo ndũkenyerare na ndũkae kwĩira. No kĩaria-rĩ, thĩinĩ waku taigua nĩwe mũtungatĩri ihinda rĩu ũraria. Igua nĩwe mũtungatĩri ihinda rĩu ũraria. Ani arĩa matatũthikagĩrĩria na matwĩraga nĩ ũndathimaga mũno nĩyo ngwĩraga, ũguo matikanakũmakie. Igua nĩwe mũtungatĩri ihinda rĩu ũraria. Na ndũkanatue gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa ũrarĩria ta matarĩ ho. Ũtue meho, ũtue maiyũrĩte kanitha, ũtue me kĩharo by faith, na ũtue maiyũrĩte nyũmba teno na nĩwe mathikĩrĩirie. Na by the way,
ona ti gutua niguo ni thikiririo ni andu aingi no ndenda gukurehe horo-ini wa riri muri na mwaru wa ithe witu gutua riu me hau ati ona no uhutie mundu mutume mai no uhutie ungi mutume kindu kingi andu acio tuwe me hau na ungikenda gu succeed riria urathoma speech tondu kaingi na kaingi riria wonaga ite ibangitwo okorwo nduri wamenya itikoragwo ibangitwo raini ithatu na ringi mwena uyu hihi na mwena uyu mwena wa umotho kaingi ukoragwo wi mwena wa thu mwena wa urio ukoragwo ri mwena wa uhotani mwena uria ukoragwo ri mwena wa andu mangikugira mbu mwena uyu ukoragwo ri andu mangikugitira hagatagati hakoragwo hari andu marakwenda na angi matarakwenda ungirora mwena uyu na mwena uyu kwanja ukiuga Biblia ihingurwo hinguria Biblia cianyu tuthome thiini wa ibuku ria kugwiririo 13 ukore mundu akororete uguo na hingite Biblia uguo ndiramwira atiriri muhingurie Biblia cianyu tuthome kugwiririo 13 ugakora mundu uyu mwena wa uregani tondu ndaretikia atiriri niwe aramwira ahingurie Biblia ndukanakue ngoro na ndukanaikie guoko murie we ndukuhinguria yaku ni yaki wikuire andu othe matihetwo kipawa ringi gia gukuma andu na matihetwo ringi uhoti ni kuri andu ungikuma muigana wa maruma na ni kuri mundu ungikuma andu na andu makiriririo hau ndukanegerekanie no ria wonaga bishop githiri agika ona njira gatungatirie ko ndukegerekanie nani waigua ni ndakuma waithira wa njora nawe ukio mukume mukuhitania tondu amenyerete gukumwo ni ndadi tiwe Bwana asifiwe sana uguo riria urahumburia Biblia yaku wi andu-ini kana ugithoma kiugo kia Ngai focus no ria ureka na speech ria winayo na message ira renda kudeliver ndukende kumenya mwena wa uregani uroiga atia ndukende kumenya andu aria marakwenda mekuga atia ndukende kurakara ni uyu uthiite tu na mbere na kuhinguria na kuhinga Bible na ni ugire Bible ihingurwo ndukanende kurakara tondu guoya ukaga andu mekuga atia andu aya maranyona atia no ungieheria andu maitho-ini ma kimwiri uhandwo maitho ma kiroho ni ugiaga na confidence kuhota kwaria na gituma wone mundu akiruta kwaria ria aragia inamite agathia kinamukaga inji igiri hindu ingi akainamuka inji inya hindu ingi akamukurira maitho ukoragwo ari urutani hindu ingi akaria ukageria nginya kumurengaga gukarema na tondu ni uguthii kuraihu na nie ngwendagirwo undu mwega no guthii ukirutagwo ni Ngai kahora withagathage na umenyerere muno ndugatebebio ni andu kwi hindi imwe kanitha-ini ndari kwari na ngui itari njega o waruta kiugo thome ukerwo kiratema mwena uyu wagithoma mwena wa muhuro ukerwo watema yuthi kana andu akuru haya woiga mwathani arogocwo matikuga ameni mekwa ukamaka ugatwikira na thiini uguo ni turini ikoragwo inditu muno ni nigereire tu maundu-ini tumwe ta kwi hindi imwe handu ndari kwa guthithirio microphone na microphone iyo ni mundu wa guthithirie mwathani arogocwo kanitha makirite uguo
matirakwenda harĩ mũndũ ndanona ũhoro. Mwathani arogocwo kanitha ũthuri akiuma na kũu warutaga wĩra gwa Kenya Railway, mũtungu mũraihu mwerũ na githĩ ndwakĩmenya we mũthuri ũcio mũtungu mwerũ wa hau, anyitire microphone na microphone, by the way microphone ndiendaga kũgũthithio handũ, ona rĩa moyaga microphone makahuha nĩ gũthũkia, ona rĩa moyaga makagũtha ũguo nĩ gũthũkia, ti ya kũgũtha ũguo microphone ati ũrore kana nĩ kararia kameme, akĩgũthithia microphone metha-inĩ ĩrĩa igĩrĩirwo macini kwa ĩkĩambũka, akĩnjũria nĩ ũragũtũmire gũkũ ũke gũtinda haha ũgĩtwĩra Mwathani agocwo. Tũtirenda hujia Nairobi, ndũngĩcokanĩria na mũndũ. Ngĩnyiha mũno, ngĩmwĩra nĩ ndaigua ona ndirĩ na thĩna, nĩ tondũ wa mwanũka ũrĩa microphone ĩyo yanũkire wĩ mũgeni kĩgongona-inĩ kana rĩrĩa aku rĩa mbere, no ũrwo nĩ hinya na nĩ mũgwĩtĩkania na niĩ. Nĩ ithuĩ nĩtwamenyerire gũthitathitũrwo tondũ menye ithuĩ tũhana nona tũragita tũrĩa tũkũrũ twa kũrĩma mĩgũnda, gatitũragwo gagaba na karuruma gegũthiĩ, nĩ tũmenyerete. Nowe no ũmakio nĩ ũndũ owo, ona Zoom-inĩ mũirĩtu ũmwe ũthekirie mũno na ndoiga nĩ ngũkĩaria tũmaũndũ tũu, teronire andũ mũrorete video-inĩ na rĩu Ngai ka andũ maranyona, arona hĩ haha ndikwaria, na ũguo nĩguo Zoom ĩgĩtariĩ. Ũguo nĩ wega kũgĩa na ũmĩrĩru maũndũ-inĩ mothe, na nĩ wega kũgĩa na ũũgĩ, na nĩ wega kwaga kũmakio na ndũkanakuue andũ, kwanja rĩrĩa wĩ kĩgongona-inĩ ndũkanakuue andũ tondũ mũndũ no eke anything. Bwana asifiwe sana. Mũndũ amakagio nginya nĩ kana kĩgongona-inĩ tondũ ũramenya kana nĩ gũtũmwo gatũmirwo, taĩ kangĩ kerĩgĩte kũndehera ngima na cai kĩgongona-inĩ. Bishop utakura rĩu ũngĩtwo ũguo tamenyerete, ũndũ ũcio no ũgũtũma ũtuĩkĩre hanini, rĩu ũgakĩhũthia ũgakiuga ani marafiki wetu. Ndenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, andũ nĩ marakuona ona to Zoom-inĩ, nĩ ũroneka Theophilus TV, nĩ ũroneka YouTube-inĩ ũkĩaria kiugo kĩa Ngai. Ũguo tiga gũkua andũ acio, we focus na ũrĩa ũreka, na tondũ tũrĩ ũrutani-inĩ ithuothe ndũkaigue wĩna thĩna. Bwana asifiwe sana. Na relax the time wahumbũria kiugo kĩa Ngai, relax, ndũkaigue wĩna tension, ndũkaigue tora aria kahora, aria ũrĩa ũtariĩ. Bwana asifiwe sana. Na mĩcemanio ĩrĩa tũgũthiĩ na mbere tũgĩkaga ya Zoom nĩwe gũkorwo igũrũ mũno tondũ no tũramĩhoera na no tũramĩtĩria bĩba na gwĩtĩkĩrĩka. Na ũririkane atĩrĩrĩ, na no ndĩrerirwo haha nĩ ũmwe wanyu na ndĩrathekire mũno, nĩ rĩera rĩrĩa Saitani atarenda kũigua rĩkĩhutio na njĩra ya kĩhunjio. Ũguo no ũmĩrio mũtũrĩre nĩ ndaimono, no ũmĩrio mũtũrĩre nĩ Saitani tondũ renda kũigua we rĩu nĩ ũrahũthĩka kũhunjia rĩera-inĩ. Ũguo ũmenyo nawe ũrĩ o mbara-inĩ ya kũnyitĩrwo speech yaku mĩgwate nĩ Saitani. Ũguo nĩ ihinda rĩaku onawe ũkehoera na ũkamenyaga wĩ kĩgeranio-inĩ, na wahĩtũka kĩgeranio kĩa Ngai, Ngai witũ nĩ egũkorwo arĩ hamwe nawe mũno. Mwathani arogocwo. Ũguo tũmaũndũ nĩ tuonekaga tũingĩ, ona nĩ ũkoraga karamu nĩ kagwa kaũndũ kanini mũno, wĩ mathabahu-inĩ ũkaremwo ũkarigagwo rĩu gaka nĩ gũkoya, ũgakaroragwo ũguo, na andũ arĩa me hau hakuhĩ matingĩenda gũkũnengereria, marenda ũcabe. Ũguo to nginya ũkorwo na andũ makwendete na to nginya ũkorwo na andũ magũthũire. Bwana asifiwe sana.
Ngai witũ akũrathime na gwĩke wega, na ũrutani ũrĩa wĩ naguo menya nĩ ũbatiĩ gũkorwo na andũ erĩ atatũ ũrathomithia kiugo kĩa Ngai, na ũkwambĩrĩria ũguo, na nĩ ũrĩkorwo na kĩgongona kĩa Ngai ũkĩtungata, no ndũgateng'erie ihinda. Ngwĩraga gũteng'eria ihinda nĩ ũgwati, gũteng'eria ihinda nĩ ũgwati. Nĩ ndirikanaga ona thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya kũrĩa andũ mana ni approach mũno tũkambĩrĩria makanitha nao, makanjĩra njatũre kanitha ũrĩa ndĩ thĩinĩ waguo. Ũmwe ndamwĩrire niĩ ndigatũra kanitha wa Ngai tondũ ti niĩ ndawambĩrĩirie. Akĩnjĩra ndũga succeed in life ũtatũrĩte kanitha gũthiĩ kwambĩrĩria kanitha, ndirĩ ndaigua ũrenda gwĩtua special. Ngĩmwĩra yes, niĩ ndĩ special. Akorwo ndĩ mwĩte-rĩ, Johana ahĩtania na Asadukai-rĩ, na andĩki marũa-rĩ, etwarire River Jordan, mamũkorire kũu akĩmarumĩra kũu akĩmoria rũciaro rũrũ rwa nyoka nũũ mũkinyĩirie ũhoro, rũciaro rũrũ rwa nduĩra nũũ mũkinyĩirie ũhoro, atĩ nĩ mwaigua ũrĩa ibuku rĩa Isaia rĩroiga he mũndũ ũkwanĩrĩra werũ-inĩ. Ngĩmwĩra nĩ ngatobora. That confidence nĩyo ĩrabatarania thĩinĩ waku, na ndũkae kwĩira kana kwĩnyarara. Na nĩma nĩ ndirikanaga tũgĩthiĩ kũhoera kĩwanja kĩa Njetha-inĩ, twarĩ na Wairimũ na Beni na John na Reverend Lecho, na kwarĩ gĩthaka, ciana ici ikĩhũthĩka nĩ Ngai na njĩra ya magegania mũno, na maũndũ marĩa ta Wairimũ atũhoire nĩ tũmonete, maũndũ marĩa ciana icio ciahoire nĩ tũmonete. No rĩu andũ moigaga atĩrĩrĩ tokai muone andũ tiageria atĩ rĩu atĩ maroka makarũgamia ngari ya magetua nĩ ahoi Ngai, magathiĩ kũhoera harĩa gatagatĩ mĩcege-inĩ, mũtitũ-inĩ, gĩko-inĩ, ta mũndũ ũcio wahanaga ta kĩara. Bwana asifiwe sana. No tũtiamakire nĩ ũrĩa andũ maroiga, tondũ ũngĩrora andũ ndũngĩhota gũ-concentrate. Rĩu no niĩ ndakĩigĩte security, tondũ ndarora ngona haha harĩ na arimũ aingĩ mũno no moke kũbamiĩra bamĩrĩ. Rĩu ndakĩrĩ ready, no matiatũkuhĩrĩirie tũgĩkĩhoya, no nĩ ũraigua magĩtheka na hau, makĩaria na hau, no mũthio matithekaga. Twarĩ ageni area ĩyo, twarĩ ageni mũgũnda-inĩ ũcio, no tũtiatigĩrire ona wĩ mũgeni ũndũ-inĩ ũyũ. Ũguo ndũgatongorio nĩ guoya, ndũgatongorio nĩ guoya, na ndũkanoige atĩrĩrĩ nĩ ndondoiraga. Ndũtondoiraga. Speech ĩrĩa ũrutaga nĩ njega. Bwana asifiwe sana. Tondũ kĩu kĩarĩ kĩremithia kĩa mutha kwaga gwathĩka. Ũguo nawe ndũkarehe kĩremithia gĩaku gĩa kwaga gwathĩka. Ndũkanoige atĩrĩrĩ ndũĩ Gĩthũngũ kana Gĩthweri kana ndũhotaga kwaria Gĩkũyũ fluent. Lugha ĩrĩa ũhotaga kwaria ariayo. Nĩtũiguanĩra andũ a Ngai. Ũguo tũkĩambĩrĩria ũndũ ũyũ, tũkũwambĩrĩria tũteithĩtio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, tũgĩthiĩ na mbere naguo, tũgũthiĩ na mbere naguo tũteithĩtio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, no ndũkae kwĩnyarara ona hanini, na ndũkae kwĩira. Bwana asifiwe sana. Githĩ ndĩrona na arutwo Jesũ nĩ mahĩngĩkaga nĩ Jesũ, ĩtanjĩra atĩrĩrĩ mwatinde na mũndũ akĩhunjia oka akoma gatarũ-inĩ atĩ nĩ mũnogu. Gatarũ-inĩ kwagĩa mbara ya maĩ na huho na indo igwĩtwo makũmbĩ. Arutwo mageria kũng'eng'ana kwarema, magathiĩ makagũthagũtha mũrutani kote kũria tũkĩũra thĩinĩ wa Mariko
46 Mũrutani kote kũria tũkĩũra. Nĩo mathire gũkaya nĩ thĩna, nĩo mathire gũkĩria Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na nĩ kũhurũka ahurũkĩte. Agĩũkĩra akĩmarora akĩmoria mwagĩte gwĩtĩkia nĩkĩ? Akĩambararia guoko, akĩrũgamia rũhuho, akĩrũgamia makũmbĩ, na iria rĩkĩhorera o kũhorera. Ningĩ arĩa megũkaya makĩambia kũrania atĩrĩrĩ, kamũndũ ũyũ tarĩ ũ? Kuonona rũhuho rĩ na makũmbĩ nĩ imwathĩkagĩra na nĩ imũiguaga, karĩ ũ twĩ nake? Ũguo nĩguo wĩra wa Ngai ũthiaga. No na rĩrĩa maingĩrire training-inĩ kahora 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 magĩthiĩ magĩkũraga. Ithuĩ ndona tarĩu rĩrĩa hahũnagio athuri 5,000 Jesũ amerire tũgwĩka atĩa, na kĩrĩndĩ gĩkĩ tũtingĩkĩrekereria tondũ tũikarĩte nakĩo matukũ maingĩ gũkũ werũ-inĩ. Tũgwĩka atĩa? Na amoragio ũguo, nowe nĩoĩ ũrĩa egwĩka, nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga. Omwe wao akiuga gũkũ mĩgate ya ciringi 200 rĩ, wandĩki maigana. Rĩu 200 andũ harĩ 5,000 rĩ, tiga hĩndĩ ĩyo mbeca ciakĩrĩ na value rĩ. No nĩwona andũ acio nĩmageretie gwĩciria. Andũ aya maiyũrĩtwo nĩ wega wa Ngai rĩ, mũndũ ũrĩa watwarire riboti akiuga atĩrĩrĩ, rĩu rĩ gũkũ rĩ, ona no kahĩke haha kena mĩgate ĩigana ũna, thamaki cigana ũna, no hĩndĩ rĩ tũirio tũu tũkĩrĩ kĩ? Githĩ ona andũ acio marathiĩ magĩkũraga makona mũgate ũyũ no ũnenehio nĩ mũndũ ũyũ. Mũndũ ũyũ angĩkorwo nĩ arahoreria iria rĩ, nĩ gũkũra marakũra. Mũndũ angĩkorwo nĩ arahoreria makũmbĩ rĩ, na nĩtwamenya harĩa mĩgate ya ciringi 200 ndĩngĩigana rĩ, ona tigana na ciringi 200. He kamwanake harĩa no magacoka makoiga atĩrĩrĩ tondũ wa nganja, no hĩndĩ rĩ tũirio tũu tũkĩrĩ kĩ? Ũguo nawe wĩ lebo-inĩ ĩyo nĩ gũkũra ũrakũra kahora kahora. Jesũ akiuga nĩ irehwo. No rĩrĩa ciambararia na igũrũ kwĩ Ngai akĩhũmũka, akiuga awa nĩ njũĩ nĩ ũnjiguaga. Arutwo makĩrwo makĩenda kũmenya atĩrĩrĩ mĩgate ĩno ĩroima kũ? Akĩmanengera marĩe na makĩrwo monganie, tondũ andũ nao mahũna nĩ ũru. Kũrĩ waru ma maita merĩ agate, tondũ mũgate wa matu-inĩ, mũgate umĩte igũrũ direct rĩ, ndũrabatara kũrĩa mũnene, ũrabatara kũrĩa kanini. Nakĩo ona gĩathĩ gatinagio kaigana atĩa? Gatinagio kaigana ũguo. Na ndũkanaire gĩathĩ kĩrĩa woya. Bwana asifiwe sana. Ũcio naguo no ũrutani ũngĩ. Andũ aya marĩ o ũrutani-inĩ, nĩ kũrĩ maũndũ marona na maitho magĩkĩka, magakinya ikinya rĩu rĩngĩ. Nĩ kũrĩ maũndũ maraigua na matũ magetĩkia. Nĩ kũrĩ maũndũ marekĩka maitho-inĩ mao, tondũ ũrutani ũcio wathirio kũrĩte thĩinĩ wao kahora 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 kahora. Na nĩkĩo ũrona nginya ona marakora kĩonje hekarũ-inĩ magakĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, thahabu na betha tũtirĩ. No ririkane atĩrĩrĩ, mũrimũ ũcio ndwakĩrĩ ũtiganu na ndaimono iria maremetwo nĩ kũruta. Kwĩ hĩndĩ ona we ũtangĩahotire kũruta ndaimono, kwĩ hĩndĩ ũtangĩahotire kwaria. Ithuĩ tũrarikana gwĩ thitango mathitangirwo arutwo a Jesũ Kristo, atĩ mũrutani, ona arutwo aya aku marageririe kũruta ndaimono ĩno mararemwo. Gathuri kau kamakagia mũno, kau nĩ gathuri ka Njuku, nĩ gathuri matata kau. Jesũ agĩkeheria hau atĩ no mũriũ rĩ, o aya maremagwo nĩ kũruta ndaimono ĩno rĩ, tondũ nĩ makũrire na nĩ magimarire rĩ, na Jesũ mũrĩithi mwega ndarĩ hamwe nao, ũrĩa wĩ nao nĩ Roho Mũtheru wa Ngai rĩ, Bwana asifiwe sana, akamahotithia kũingata ndaimono. Ũguo nawe nĩguo ũgũkorwo tariĩ wĩ kĩrathi, no gũthiĩ ũkũrĩte kahora. Kwĩ maũndũ ũrona ũkaigania kuona, kwĩ maũndũ ũraigua ũkaigania kũigua, kwĩ maũndũ marekwo ũrĩa thĩinĩ wa ũndũ ũcio, to kwĩ hĩndĩ ũgũkorwo wĩ wiki. Na wakorwo wĩ wiki rĩ,
no uriruta wira uria Ngai akuhete, no uriruta wira uria Ngai akuhete. Bwana asifiwe sana. Wira uyu kiri utendaga ni mwitio na gutua ni ui na kwenda ngoga. Ni kuri ndimendete kuinamirio, gutugirio, kwambarario. Ni kuri andu mungirwa nao ni ndo amaritwa taito, ni tondu hihi ni wa makira ungimakira ni bara. Bwana asifiwe sana. Uguo maundu macio mothe ni maku, na ndakwira atiriri ni buildite confidence nani, nigite na mwihoko nawe. Uguo ndiramenya atiri hari uriri no wambiririe kanitha kigongona kia Ngai. No thii wega muno, no tungate wega muno, tondu riu andu hau niwe marorete iguru, niwe maroria kiuria. Bwana asifiwe sana. Ate gugithii atia? Ate Joshua riu ni jinda iguru rugano taru ukorio kiuria gitari thiini wa Biblia na gitari thiini wa riera-ini na gitari maguru gitari matu gigatuma unyihe. Wanyiha ri ugathie marune ui Ngai he ugi, tondu mundu ringire mundu kumucokeria ri ni akwaga hindi o wanyiha iguru rigakuiyururira kahora. Bwana asifiwe sana. Ugatuika murutani, ndugutura wi murutwo, ndugutura wi nyongi. Ona nyongi ni gimaraga, na ndukeire na ndukarore miaka yaku, ndukae kuihuthia. Bwana asifiwe sana. Na ngugiciria maundu macio mothe ni twamanyita. Uguo riria twaingira Zoom-ini, menya twina confidence nawe, ndina mwihoko nawe, nijiganirite niwe, na nijetereire uderive. Uguo riria ndiroiga hage mundu ukuhoithia hakaga, nitakuga nduri urakinyanira, ni utigitie. No gututhomera kiugo kia Ngai. Ti ciana ndi nacio, ni andu agima. Ona ubatie gukorwo ukihia, ubatie gukorwo ukihia. No gutuhoithia tondu nduremenya na ni wiyui. No roho wa guoya na ndaimono cia riera-ini igakuonia we to tagiriire, ndikane twanyitanira, igakuonia we ndukinyaniretie ithimi. No gututhomera kiugo kia Ngai, na andu no tuturite nao woro-ini. Ndukamake ona wakorwo ni urahoithitie ira, ona wakorwo no we uguhoithia no thome kiugo kia Ngai, ndukaigue wina thina, tondu ihinda ria kihitahita no gwi kindu kiragaywo. Na kiria kiragaywo ri kaingi na kaingi ni kugayagwo ri uri mituki. Nikio wonaga mundu gwitwo Simon Peter ari mituki muno wira-ini wa Mwathani, na matu make mari mituki muno, ni maiguaga na ruo muno. Jesu akiuga kahinda kanini na kunyona ni mukanyona, na akiheana uhoro wa uthamaki wa Ngai uria utari, na kuria kugererwo Simon Peter matu make to ni mahiu kuigua. Na muru wa mundu no nginya nyarirwo, no nginya oragwo, no nginya agerere ruo-ini. We maundu macio matikana gukore ori no menye kiri kimundu bold, kiri kimundu kinene. Ninyona ta Peter ari mundu munene muno, uguo na thauti yake yari iguru. We maundu macio matikana gukore ori, twika muhiu wa kuigua maundu ma kiroho na gutaguko ni maundu ma kiroho. Na waria ni urithia gukirungagwo kuria wahitia. Ndirona ta Peter ni arungirwo, tondu Saitani wahiukire ta mutego, akirwo coka thutha wakwa Saitani, ni tondu we uri muhingithia. Jesu agikura no cio ti Peter uria njui. Nikio tumaone tukirungana tukerana, no ndu cio gakorwo wi muthaka muno ari na ari ithe witu. Ngwiciria no turatwarana, na ngwiciria maundu mothe riu ni mathiete wega kwa hinya wa Ngai. Uguo twika mundu wa kuhia
na ndukoige nĩ ndĩrarĩtie ira ndikwaria. Ndũramenya kĩrĩa kĩratũma ũkorwo nĩwe ũroneka ihinda rĩrĩ. Mwathani arogocwo. Tondũ ũgũtongi ũkoragwo ũtũmĩtwo nĩ Saitani. Ũgũtongi ũkoragwo ũrekereirio kuma kusimu. Na ndakwĩrire roho wa ũgũta nĩ Saitani wĩrehage. Ndũkareke oke arũgamĩre harĩ we. Nĩtwaiguanĩra ariũ na ithe witũ. Akorwo nĩ mũigua mũnjĩra nĩtwaigua na nĩtwahera na nĩtwahonoka biũ rĩu harĩa tũgũtigĩtie. Nĩtwatua matua mega na marũmu rĩu makumbũra na kuga Jesũ nĩ Mwathani. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩtũgũthiĩ na mbere na no tũgũthoma kiugo kĩa Ngai, na nĩ harĩ maũndũ ndĩrenda tũmenye na tũtaũkĩrwo nĩmo marĩa mwĩnamo marĩa tũĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 13 harĩa 16, 17, 18. Na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Mũtikamake, ihinda rĩa kuohorwo nĩ ikinyu na ihinda rĩa Ngai kwĩgocithia na wĩra ũyũ nĩ ikinyu. Na Ngai nĩ ekwĩgocithia na wĩra ũyũ na Ngai witũ amũrathime. Bwana asifiwe sana. Rekei twambe tũheo rwĩmbo, nyambe ngunde tũmaĩ, tũcoke tũingĩre kiugo-inĩ kĩa Ngai na tũcoke tũingĩre mĩtambo-inĩ ya Zoom. Nĩtũkũgĩa na ihinda rĩa gũthoma kũguũrĩrio 13 mũraini wa 16, 17, 18. Na ndũkoige nĩ ũrathomete ira, ndũkoige nĩ ũrarĩtie ira, ndũramenya nĩkĩ kĩratũma nĩwe ũroneka. Nĩ mwaigua andũ a Ngai? Nĩ mwaigua? Ũhoro ũyũ nĩ ũhĩtahĩtanĩrwo na ũtige guoya na ũtige kũrũthĩrĩria nũũ kwaria, tondũ no ũyũ waria haha Zoom ndegũka kwaria hau ũrĩ nĩho kwarĩria. Tũtige gũteanga ihinda inene, tũtige gũteanga mathaa, ona tũbatiĩ kũingĩra ũguo woete guoko ũkera kanitha wa Ngai rekei tũhoe. No mũthĩ nĩ ngwenda ũira. Bwana asifiwe sana. Ũira. Mũndũ nĩendaga kuga maũndũ marĩa Ngai amwĩkĩire. Ihinda rĩu no rĩgũkinya na Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Tũheo rwĩmbo nĩgetha tũingĩre mĩtambo-inĩ ya Zoom, tũgĩe na ndagĩka 10 cia ũira na tũgĩe na ndagĩka 20 hihi cia gũkorwo tũgĩthoma kiugo kĩa Ngai. Tũhe rwĩmbo Jose. Hallelujah. Ngai arogocwo na Ngai arobarario na arogathwo na tũrĩa nenehetio. Nĩ ndakena nĩ kwaranĩria nawe mwĩroreri wa Theophilus TV na nĩ ngatho nĩ gũtũrũmagĩrĩra. Wĩ ũtũrũmagĩrĩra thĩinĩ wa online mwena wa Facebook na YouTube. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Nĩ tũkwendete na nĩ tũkũhoyagĩra. Oro nĩ inyuĩ mũtwendete na nĩ mũtũhoyagĩra. Ndũkae kũriganĩrwo nĩ mahoya marĩa ndĩrakũririkania. Makunanga magongona mothe, mairuka na ndĩra na bamĩrĩ ciothe na kũrenga rũrĩra na kumbũra mawaganu marĩa mothe twĩkĩte. Ũririkane tũgakorwo na igongona rĩu mweri 4 mweri wa 8 kũrĩa Theophilus Church Jetha-inĩ Ngomongo harĩ hakuhĩ na Marũrũi. Umĩte na Thome Estate kũingĩra Marũrũi twĩkĩanda wa Marũrũi hanini. Wĩ karibu sana Shilo itũ. Friday tũkambĩrĩria igongona rũcinĩ rwa tene. Dinashara cia rũcinĩ igongona rĩgakorwo rĩambĩrĩirio, koguo tũgwetereire tũgakorwo na personal morning devotion hĩndĩ ĩyo mũthenya ũcio wa Friday kuma 6 igongona rĩambĩrĩrie thaa 2 cia rũcinĩ. Koguo gakorwo wakinya na ũke wetereire kũkũrwo, kũhonokio na
kurugama ringi wihande uge Jesu ni mwathani. Uririkane nguririkanie tugakorwo twina thiko ya Monday na Tuesday 31st na tariki 1 tugakorwo na ihinda ria kumbura mawihia na mawaganu maitu. Na guo muthenya wa Wednesday, Thursday na Friday tugakorwo na ihinda ria kwihinga kuria irio na kunywa tukihoera muthenya ucio twire Ngai amukire igongona rito. Na magongona maria tukoretwo tukiruta ni twirutite magongona matiganite ma bloodshed uria twana ita thakame, ni twirutite magongona na twana raise magongona ma sexual altars, twirutite macio mothe, ni twirutite magongona ma idol worship kana idol altars iria ciothe twana raise thini wa tugithi kwi sorcerers kwa witchcraft. Magongona macio mothe ni twirutite na tukona uria wothe twana meka ni ugoka muthenya ucio. Magongona ma bloodshed kuria andu manaruta nda, kuria andu manoragana, ni ihinda ria kumbura na ni ihinda ria kwirira mehia na mawagani. Koguo muthenya ucio wa Friday ya mweri 4 kuria Theophilus Church Njathaini Ngomongo Maroroi tugakorwo na ihinda ria kumbura na kwirira. Koguo tukoretwo tukiruta horo wake confession, tukiruta horo wake fasting na tukiruta horo wa repentance. Na after repentance tukiona tugutonya thini wa prayers twire Ngai twamukire na tuiguire na turirikane. Koguo na tukoretwo tugithoma kiugo thini wa Ezekiel 16 uhoro wa kurengarurira. Koguo wi karibu sana muthenya ucio wa Friday no goka tene. Ngai akurathime na gwike wega. Ni tugakorwo na Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Oho ndungata ya Ngai our Archbishop John Githire ni tugakorwo twi hamwe nake. Koguo ndukae gutira ugoka tene na wihaririirie tukutumbure twirire na tukurwo tume mehia-ini tutwike kindu kiega kia bata maitho-ini ma Ngai. Ngai akurathime na Ngai agwike maundu mega. Amen. Yesu mwega na mutugi, muigwana na muhoreri, ukatuturanie nawe tugithie gwaku Sayuni. Twaguthaitha Ngai utue ngoro njororo ta nyama, niguo ciugo ciaku theru cionage akuhuruka. Jesu okire atuike njira, mutharaba utuike ngathi, nayo thakame tigiti ya gugutwara matu-ini. Twaguthaitha Ngai utue ngoro njororo ta nyama, niguo ciugo ciaku theru cionage akuhuruka. Iria nduriri ikeruta nithiire Isiraeli, noguo magaciarithanio na ciana cia kirathimo. Twaguthaitha Ngai utue ngoro njororo ta nyama, niguo ciugo ciaku theru cionage akuhuruka. Ngai erire Iburaimu ndarikia gukurathima, nawe aria othe ukarathima na niĩ nĩngamarathima. Twaguthaitha Ngai utue ngoro njororo ta nyama, niguo ciugo ciaku theru cionage akuhuruka. Johana nĩonire nyamu ikiuma thĩinĩ wa irima, ona Danieli nĩonire igĩthũkia ciathĩ cia Ngai. Twaguthaitha Ngai utue ngoro njororo ta nyama, niguo ciugo ciaku theru cionage akuhuruka. Nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ, na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye. Twaguthaitha Ngai utue ngoro njororo ta nyama, niguo ciugo ciaku theru cionage akuhuruka.
arĩa marĩ na roho wa gũkũrana makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Twĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai, tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesu na Roho matũire moragia atĩrĩ, andũ akwa moraga nĩkĩ, moraga nĩ kwaga ũmenyo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesu na Roho matũire moragia atĩrĩ, kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nĩmũkeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya, arĩa metagwo mĩgarũ mahutatĩire Mwathani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ mwega na mũtugi, mũigua tha na mũhoreri, ũkatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Tũrĩega. Mũrĩ na thayũ wa Mwathani. Ngai nĩ atũmenyereire. Amen. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega. Nĩ hĩndĩ twa connect mĩtambo-inĩ ya Zoom, na tũgũthiĩ rita rĩmwe tondũ ndĩna ũtungata ndĩnaguo kũrĩa njatha-inĩ, na maũndũ mothe no nginya tũkĩnyitithanie. Mweri ũyũ twĩ busy hanini nĩ ũndũ nĩ tũgakorwo na igongona inene nene mũthenya wa Friday ya mweri 4, na no nginya tũrĩharĩrĩrie ũrĩa tũrenda gũgakorwo. Mũndũ ũmwe nĩ atũhoithie. Amen. Ndĩraiguĩka. Nĩ raiguĩka. Amen. Rekei tũhoe. Awa Mũthingu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, nĩtwoka mbere yaku ithuĩ ndungata ciaku tũgĩgũcokeria ngatho mathaa na mahinda maya ma hwaĩ-inĩ. Nĩtwatĩĩa rĩĩtwa rĩaku Ngai, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thengiũ Ngai nĩ ũndũ wa ũtungata ũrĩa ũkoretwo Ngai wa matu nĩtũkoretwo tũgĩbundithio nĩ ndungata yaku John Gĩthĩrĩ ũhoro wa mahinda marĩa twĩnamo na mangĩ baba marĩa marekire gũka. Tũgĩthiĩ gũthoma thĩinĩ wa kiugo gĩaku thĩinĩ wa Revelation 13 verse 16, 17 na 18, ndahoya Jehova Ngai ũtũhe ũũgĩ wa Roho Mũtheru. Ndũkareke twĩtongorie ithuĩ, ndũkareke tũke haha kwĩyonania,
ndahoya roho waku mutheru aria ũhĩgie witũ nĩ tondũ we wĩ Ngai na nĩwe Jehova Ngai waugire atĩ ũhoro ũyũ ũhithĩtio imenyi na njũhĩga ũkaguũrĩrio andũ arĩa matarĩ kĩene. Jehova Ngai wa matu-inĩ no tũrigwo nĩ ũndũ wa maũndũ ma thĩ Jehova, no nĩ tũrenda kũmenya mũno ũhoro wa kiugo gĩaku, nĩ tũrenda kũguũrĩrio mũno ũhoro wa maũndũ marĩa werire Johana, maũndũ mau matikwandĩkwo ihinda rĩrĩ, mau nĩmo Jehova Ngai ũratũguũrĩria roho mũtheru ethĩ-inĩ witũ. Ndagũcokeria ngatho Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru twakwarĩka nĩguo mũke mũtũteithĩrĩrie ũhoro wa kiugo-inĩ gĩaku, na nĩ rĩtwa-inĩ rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ ona Ngai roho mũtheru ndahoya ona ndacokia ngatho. Amen, amen, amen. Amen, amen, amen. Ngai witũ akũrathime Aileen na Ngai witũ eke maũndũ manene ũtũũro-inĩ waku. Ngwenda o ndagĩka nini nĩ tondũ time itũ nĩ njũĩ nĩ gũkorwo ĩ limited, hagĩe mũndũ atũthomere kiugo kĩa Ngai na twĩre ũrĩa ataũkĩtwo thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 13 na kwambĩrĩria 16, 17, 18 na nĩ ndĩrona na nini na nyume tondũ ndirĩ na mathaa maingĩ, ndĩna mwana ũkomete. Thome na ndaũre njoke ndigĩre George nĩwe ndona oya guoko. Okay. Amen. Tũrathoma thĩinĩ wa Kũguũrĩrio chapter 13 verse 16, 17 na 18. Na nĩ ĩtũmaga atĩ andũ othe arĩa anini na arĩa anene, arĩa atongu na arĩa athĩni, eyathi ona ngombo mekĩrwo ruoro guoko kwa ũrĩo kana thithi, na ningĩ atĩ mũndũ ona ũrĩkũ ndakahote kũgũra kĩndũ kana kwendia kĩndũ tiga o ũrĩa wĩna ruoro rũu, na nĩruo rĩtwa rĩa nyamũ ĩyo kana namba ya rĩtwa rĩake. Naho haha hena ũũgĩ, ũrĩa wĩna ũmenyi nĩakĩgere namba ya nyamũ ĩyo, amu nĩ namba ya mũndũ, na namba yake nĩ 666. Ngĩaria hakwa andũ aingĩ nĩ makoretwo makĩaria ũhoro wa kiugo gĩkĩ, na tũgacoka harĩa andũ aingĩ nĩ marĩtie ũhoro wa verse 10, mũndũ ũgĩkorwo nĩ wa gũtahwo nĩ egũtahwo athiĩ. Bishop, ũhoro ngĩtaũkwo thĩinĩ wa verse ĩno, nyonaga rũri rũrũ nĩ rũgakorwo rwĩ easy mũno gwĩkĩrwo, tondũ Bishop, hĩndĩ ĩrĩa ũhoro wa COVID-19 ĩrokire, andũ aingĩ nĩ maraguoyohirio mũno mũno mũno, na andũ aingĩ nĩ marathecirwo cindano mũno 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 nĩũndũ wa kũguoyohio. Angĩ matirathiaga mamo, angĩ mareragwo matingĩ travel kwao, angĩ mareragwo matingĩingĩra, yani nginya ndũngĩthiĩ kũgũra irio ũtarĩ na cindano ĩyo. Na gũkũ thĩinĩ wa Saudi Arabia, Waithera nĩ aririe na akiuga ithuĩ twathĩnirie na app thĩinĩ wa thimũ. Wathecwo wathiaga na app ĩyo nĩyo wonanagia thimũ yaku ĩkahana tarĩ gũ-click, una click mahali ndio unaingia kwa mall ama unaingia kwa shop yeyote mpaka kwa duka ama kwa pharmacy. Ũtangĩakorirwo wĩna app ĩyo ndũgũtirĩ handũ wathia. Rĩu arĩa matathecetwo ithuĩ rĩngĩ twagunagwo rĩngĩ mũbosi yaku nĩ athiĩ ũkamũtũma, no niĩ nĩ ndacokire gũkorwo nayo no ndiũĩ kũrĩa na ndarutire tondũ ndiathecirwo, no nĩ ndacokire gũkorwo nĩ ndakorirwo nayo thimũ-inĩ. Koguo ngona Bishop, ũndũ ũcio wa nyamũ ĩno nĩ ũkarehwo, yani itakuwa ni kama kitu haieleweki, kurehwo maũndũ maingĩ at a time, ũguo andũ matikamenya magĩkĩrwo namba ĩno ya 666, tondũ magakorwo matukanĩirwo, yani gũgoka, ndĩrona ta gũgoka maũndũ maingĩ ihinda rĩmwe. Ũrĩa wa COVID yokire, yani ilikuja tu once na
ikihofaniria bururi kira bururi wothe so andu makihana ta matukanirwo andu a wira magitukanirwo aria mari nja ya bururi magitukanirwo aria matravelaga guthie mabururi guthondekwo magitukanirwo na aria mena ciana riu wewe tani ndeciria ndina mwana Kenya na ndona ati ndigusafiri sasa hiyo ndio itakuwa ni hard time sana na riu uhoro wa irio riria mukerwo ati nduguthie kugura na wina ciana hau ta ithatu kana inya irakuririra na nikio eragwo ati atumia aria magakorwo makiongithia kana mena nda ni magakorwo na tondu riria mwana waku arakuririra hau yani ciana ni kaingiria andu magerio-ini muno na undu ungi ukaingiria andu magerio-ini ni uhoro wa utonga wetha utonga ni ugutuma andu aingi maingire magerio-ini muno na hau niho andu aingi magekirwo tondu riria wahe yani riria wahaya utonga wahaya mbeca na kina ki ni ukaigua hinya gutiga mamilioni maria wina mo bengi ni ukaigua hinya gutiga manyumba maria winamo ni ukaigua hinya gutiga ngumo iria winayo na thiini wa hau tugacoka thiini wa Timotheo I think Paulo ni arageria Timotheo maundu maya muno thiini wa Timotheo 4 wa keri 4 kwajia kamuhari ka igiri Timotheo wa keri chapter 4 from verse 2 namba cia gutara ni 1355 some na ihenya haha niho Paulo eraga Timotheo akamwira atiriri kihunjagie uhoro wa Ngai na wikagire kio hindi iria njagiriru ona iria ningĩ rũithagĩria andũ ũru wao na ũmakanagie na ũmahatagĩrĩrie ũgĩkĩragĩrĩria mũno na ũkĩrutanaga nĩgũkorwo hĩndĩ nĩrĩũka rĩrĩa andũ matagirĩrĩria kũrutwo ũrutani ũrĩa wagĩrĩire no nĩmakeyũnganĩria arutani na kũrutanaga o maũndũ marĩa makerirĩria kũrutwo o ene tondu uria magakorwo mategete matu mao maigue maundu moru nimakahuguraga matu mao matikaigue uhoro uria wa ma na methikagire ndeto cia muhuhu no weri ikaraga maundu-ini mothe utetigitwo na ukiragiririe ukinyamario na uture urutaga wira wa kuhunjia uhoro wa Ngai na uhingie utungatiri waku wothe haya haha ni turaigua ni undu wa utonga andu ni magatuika makahana ta kiria uria we yandikire mundu wa kumuhuthiria thiini wa I think ni atiriri burudi 17 rari kana uria etagwo mundu ucio we yandikire mundu ucio we yandikire niguo riu thaa ici ona niguo by the way turona tondu wenda gutonga andu aria tageteri ni andu aria me mabururi ma nanja mbona ni woka interview ni wonania uria wina hinya wa kuruta ngoma kana uria wina hinya wa kuruta deliverance andu aingi ni maraguciririo ni maundu macio muno na andu acio no andu actually magekirwo namba icio mario kanitha-ini tondu marenda maundu macio marenda kwiyandikira maya Timotheo erario maundu maria marenda kuigua haha bishop ni ukuikaranga muno andu mangikaiyura tondu tunoigua uria Timotheo erwo thiini wa chapter wa verse 2 ati umakanagie umaruithagirie uhoro yani uru wao so we ni uturuithagia so na ndungiona andu aingi muno na mwathani arogocwo na ngakenererwo ni kiugo kia Ngai tondu augaga ndugatarirwo andu aria magathie iguru no ukera baba aya nio wanjihokire na nio ndakinyia tondu andu aingi ni megutahwo muno na twakinya hau Timotheo wa keri kamuhari ga kenda kauga atiriri geria na kio guka kuri nie narua ni gukorwo ndima ni atiganirie ni uria endete maundu ma mahinda maya koguo Paulo nake ni atiganirio ni andu ta ndima mari awatumwo mathiaga nao gatigatwirwo nake ni atiganirio o ta uria kurerwo haha wa gutahwo no nginya gutahwo na ni aingi megutahwo ni maundu mathi
rĩngĩ twakoragwo haha kĩgongona-inĩ na nĩ mathiĩte matahĩtwo no maũndũ mathĩ, matahĩtwo nĩ ciama kwenda gũkenio, kwaga kũigua kiugo kĩa Ngai. Koguo nĩkĩo, na haha nĩho harendeka wĩtĩkio mũno mũno. Thĩinĩ wa Hibrania ndigũthoma nĩ yugaga atĩ Ibrahimu nĩ angĩacokire na kũrĩa ithe, kũrĩa umĩte, no we ndakenagio nĩ maũndũ ma gũkũ thĩ, no eriragĩria maũndũ marĩa makĩtwo nĩ Ngai ithe. Atĩ nĩ angĩacokire na thutha. Ibrahimu ndarĩ mũthĩni nginya rĩrĩa eragwo nĩ Jehova aume kwao, no we arĩ na wĩtĩkio, agetĩkia atĩ kũrĩa arathiĩ, atĩ kũrĩa mũciĩ ũrĩa ũrathiĩ nĩ mũciĩ wa ma, na ũrĩa mwaki nĩ Jehova Ngai ũrĩa mũtũũra muoyo. Koguo maũndũ maya ma thĩ timo makenagia Ibrahimu mũno, no we eriragĩria maũndũ marĩa ma gũkũ igũrũ. O ta ũrĩa ũngĩaka mũciĩ thĩinĩ wa Nairobi, Bishop nĩ ũrĩ mũciĩ, na thĩinĩ wa Gathenge nĩ ũrĩ mũciĩ. So you have a house and you have a home. Rĩrĩa wĩ house-inĩ, andũ aingĩ nĩ makenaga magakenio nĩ house mũno. No twathiĩ gwanyu kũrĩa Gathanju tũgakora ona ndũrĩ ũraka Bishop, ndũrĩ kĩndũ wakĩte. Ũguo noguo tũgakorererwo atĩ wĩna house nĩ ũratuonia gũkũ Nairobi mũno ũrĩa wakĩte nyũmba, na ũgatwara mitandaoni ũgatwĩra ũkandĩka headline ũkaiga house tour. Na Bishop ndĩraroraga ũhoro ũcio ngona nĩ ũhoro wa etagwo Hezekia. Hezekia rĩrĩa ahonirio nĩ Ngai nĩguo ekire, atwarire kĩrĩa andũ acio house tour, gũtirĩ kĩndũ atamonirie. Amonirie bedroom yake kũrĩa mĩthithũ ĩigĩtwo na kĩna. Na Hezekia nĩwe watumire ikombe nginya cia Ngai igatwarwo Babylon. Koguo ngona andũ aingĩ mena roho ũyũ wa Hezekia wa house tour, no nĩ twathiĩ gĩcagi kwao gũtirĩ kĩndũ makĩte. Home kũrĩa makarigĩrĩria gũtirĩ kĩndũ makĩte. Twĩyũrie na ngoro nĩ tũkũgemia gũkũ kĩrĩa thĩ ĩno, no after marigĩrĩrio rĩ, home gwitũ rĩ tũkainũka kũ? Nĩkũ? Tũgathiĩ jehanamu kana tũgathiĩ muoyo-inĩ? Nĩ wa moya mũrathime na mũgĩe na hwaĩ-inĩ mwega tũkĩendelea gũtambua kiugo kĩa Ngai. Amen. Amen. Nĩ ngatho mũno Aileen, Ngai akũrathime mũno mũno na gwĩke wega, na ndahitha ũmenyo ũcio thakame-inĩ theru ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na nĩ wega nĩ tondũ no twagĩa na revelation ya maũndũ matiganĩte, na no twathoma ciugo itiganĩte na ciugo nditũ, na nĩ wega kũrikĩra maũndũ-inĩ macio nĩgetha Ngai witũ atwarane hamwe na ithuĩ. Rĩu Aileen nĩ anyũmĩrĩria njĩra atĩ ndigeterere andũ aingĩ, na nĩ ma nĩguo thutha wa Ngai nĩ wa andũ erĩ. Ĩno batiĩ kĩrĩgane ndũrũ. Nĩ ndĩretagĩrĩra tũihũre haha, no Ngai akĩrĩ o mũtugi. Kũiyũra arĩa na roho ciothe. Nĩkĩo twerirwo no nginya arwathime arĩa marathathaia na mana roho. Koguo matierirwo ahakũre. Koguo nĩkĩo twĩ haha na tũrathoma. Amen. Ngai akũrathime mũno, na nĩ kũũmĩrĩria ngoro ĩno, tondũ macio nĩ maũndũ marĩa tugaga twambe twĩkĩrĩrwo no reke tũgĩthiĩ ona na ĩyo nĩ challenge, na nĩ ũndũ mwega mũno kwaria ũrĩa kũrĩ, tondũ kiugo kĩa Ngai gĩtiendetwo nĩ andũ aingĩ, na kiugo kĩa Ngai gĩtingĩonekana mũno ũrĩa andũ mareciria. Ũguo haha mũtigeterere andũ, no reke tweterere Ngai, na Ngai witũ ũtugi maũndũ-inĩ mothe. Nĩ ngatho Aileen, Ngai akũrathime na gwĩke wega, na nĩ ũgũthiĩ haraihu ũtungata-inĩ, na ndũgakorwo wĩna guoya igũrũ rĩa ũndũ ona ũrĩkũ. Ũcio ũngĩ ũkuĩte guoko nĩ ngwĩrĩtwo nĩ George Kĩarie, na ndĩrona andũ marageria, ona arĩa maremetwo nĩ kũingĩra no maraingĩra ũmwe erĩ. Nĩ ndona John Kahĩgi, Ngai akũrathime, na no ndĩrona andũ aingĩ, Ngai amũrathime mũno. George, thiĩ na mbere. Ngai witũ akumio. Amen. Na ndũkanjũrage ngoro ta niĩ. Aca. Tũgweterwo Ngai. Tondũ nĩ igũrũ rĩa mũndũ. Hwaĩ-inĩ wa mũthĩ nĩ honokete na ndĩna kĩrĩro kĩa Mwathani. Amen. Nĩngwenda tũrore line ya 16 kũgũrĩra 13 karaini ga 16, na nĩ tũmaga atĩ andũ othe arĩa anyinyi na arĩa anene, arĩa atongu na arĩa athĩni, eyathi ona ngombo
mekĩrwo ruoro guoko kwa ũrĩo kana thithi. Haya, gũkorwo ngĩaria ũhoro wa karaini kau ga 16, no nĩ ngwenda tũthiĩ reference ya karaini kau ga 16 ona ĩrĩ hau mbere yandĩkĩtwo kũgũrũ 19 kamũhari ga 20. Kũgũrũ 19 kamũhari ga 20 karauga atĩrĩrĩ, nayo nyamũ ĩyo ĩkĩnyitanĩrio ona mũrathi ũrĩa wa maheni ũrĩa waringaga ciama harĩo akahĩtithagia andũ nacio arĩa mekĩrĩtwo ruoro rũrĩa rwa nyamũ ĩyo, ona arĩa mainamagĩrĩra makahoya mũhianano wayo, nao erĩ magĩikio me muoyo thĩinĩ wa iria rĩa mwaki rĩrĩa rĩakanaga ũbiriti. Haya, raini ĩno ya 16 haha raini ĩno ya kũgũrĩrwo 1920 rĩ, ngwenda tuoye andũ aya erwo erĩ. Nayo nyamũ ĩyo ĩkĩnyitanĩrio na mũrathi ũrĩa wa maheni. Mũrathi ũyũ wa maheni rĩ, twacoka haha kĩrĩa 13:16 ĩgatwĩra, ĩgatũtarĩria ũhoro ndamathi ĩno rĩ nĩ ĩgoka na anabii ayo. Yoka na anabii ayo rĩ, na no nginya yũke na ũtonga wayo. Rĩu hĩndĩ ndĩrarora kiugo gĩkĩ ngona atĩrĩrĩ, ihinda rĩrĩa tũrĩ thaa ici nĩ ũguo rĩ, ũthamaki ũrĩa tũraumire rĩ, nduokire na betha ciacio. Ũthamaki ũcio nduokĩte na anabii aguo. Ũthamaki ũrĩa twĩguo thaa ici ihinda-inĩ rĩrĩ rĩ, nĩ ũthamaki ũrokire na package, as in ũthamaki ũyũ rĩ ũrokire na kĩndũ kĩa mbere, ũrokire na mbia ciaguo, mbeca ciaguo. Ũthamaki ũroka na anabii aguo arĩa maramathathĩra. Ũthamaki ũyũ tũrĩ bado rĩ, nĩ ũrokire na irio ciaguo. He irio marokire nacio, icio mareta icio ciretwo cia GMO. Mathamaki marĩa mothe tũkoretwo namo gũtirĩ ũthamaki ũroka na indo icio. Rĩu ndarora ngona atĩrĩrĩ, tiarĩ na ũthamaki ũyũ bado rĩ, hena nĩ ũratũgeria mũno gũtũingĩria maũndũ-inĩ mothe. Okorwo nĩ maũndũ-inĩ ma thirikari mothe marenda kũingĩrio digital, okorwo nĩ mũndũ wothe arenda kũingĩrio digital. Rĩu ndarora ngona atĩrĩrĩ, nyamũ ĩno nĩkĩo irenda kũingĩria arĩa nyinyi, tondũ arĩa nyinyi othe no nginya maingĩre kĩrĩa mekũingĩra digital. Acio arĩa nene bado no megũkorwo me digital. Acio nene no megũkorwo makĩrĩa irio ici cia GMO. Acio nene no kuo kwĩna ka app karĩa karaheana mbia, na ka app kau ingĩririkana wega hĩndĩ ĩrĩa twanjĩrĩirie wathani ũyũ, Bishop no atwĩrire gũtirĩ mũndũ wa Theophilus ũkũingĩra ka app-inĩ kau, ndakagerie mũndũ ona ũmwe. Rĩu nĩ hĩndĩ ndokire gũtaũkwo, rĩu ndathoma karaini gaka ga 16 nĩkĩ gĩatũmire ũtũgirie ũhoro wa mbeca cia ũthamaki ũrĩa wĩ haha. Nĩguo ndĩronire gĩteithio nĩ roho wa Ngai, ndĩrona atĩrĩrĩ, nĩguo ndĩronire ũthamaki ũyũ ũkĩte wĩ package, na wĩ package wĩna indo ciaguo ciothe. Ũtigĩte mathamaki marĩa mothe marathanaga na kũu ũguo rĩ, ũtigĩte ũgatiga maũndũ macio. Na ĩrageria mũno, ta rĩu okorwo nĩ ta app ĩyo ya mbia rĩ, andũ tũratũrĩte na M-Shwari, no rĩu ũthamaki woka na mbia ciaguo ũrĩa ciũkĩte naguo. So niĩ ndathoma ngĩteithio nĩ roho wa Ngai, ndĩrona atĩrĩrĩ, tiarĩ kĩrĩa tũtigĩtie no ruoro tũtigĩtie, tondũ tiarĩ nĩ tũingĩrĩte ũthamaki-inĩ ũcio. Ũthamaki ũcio na betha ciaguo, ũthamaki ũcio ũrenda ũtũhe irio ciaguo, ũthamaki ũcio nĩguo ũratũhe kila kĩndũ thĩinĩ wa ũthamaki ũrĩa tũrĩ. Rĩu ndĩrona, rĩu ngacoka ngoka ngona thĩinĩ wa kiugo kamũhari ga 13 mũhari wa 19 ũkauga atĩrĩrĩ, naho haha rĩ hena ũũgĩ. Naho haha rĩ, ta raini ĩyo karaini kau tu, naho haha rĩ hena ũũgĩ. Nĩkĩ tũrero haha hena ũũgĩ?
tondu tutangetugurire ni roho wa Ngai undu ni muhithe muno, ni undu muhithe muno na nikio kiugo kiratwira naho haha hena ugi tondu riri mundu wothe ri ni muingirie uthamaki ucio. Riu kiria tutigitie ri, kiria andu matigitie ri no ruo peke yake, no mundu wothe ri nyeingirite. Ndauga nyeingirite niki tondu uthamaki ucio woka wi full package, koguo gutiri kindu uretha kuma kwi handu hangi, na ikiona uthamaki uyu urageria guteng'era kona ciothe cia thi, ukaigua umuthi uthamaki wi haha rucio ni undu wake urageria guteng'era niguo uhote gukorwo wi well up wega undu ukuhunia kirindi giake, kirindi kiaguo, naguo kirindi kiaguo gitikahote kuma nja ya uthamaki uriku ya uthamaki uyu. Uguo niguo ndeithĩtio nĩ kiugo kĩu na ngona nĩ ha o ũguo kiugo kĩratwĩra haha nĩ ha naho haha hena ũũgĩ. Koguo nĩ handũ twagĩrĩirwo ithuĩ twendete Ngai na twĩhokete Mwathani Jesu Kristo tukorwo na ũũgĩ. Haha nĩ ha ũũgĩ. Reke nginyie hau na Ngai amũrathime. Amen. Ngai agwĩke wega George na akũrathime na Ngai akũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Na nĩ wega nĩ tũrathiĩ tũkahana ta tũroimĩra ũrĩa ndĩrenda na tũkahana ta tũrakinya harĩa ndĩrenda, tondũ ndĩrenda mũtaũkwo nĩ mahinda marĩa tũrĩ. Na to bũrũri wa Kenya, nĩ mabũrũri mothe marĩa matũrigicĩirie. Na athamaki nĩ mekwambĩrĩria kũragana o enyewe kwa enyewe. Na nĩ mekwambĩrĩria ngucanio gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mamwe ma marĩa ndanamwĩra. Nĩ mekwambĩrĩria ngucanio tondũ rĩu nĩ kũmenyekete wega harĩa tũkinyĩte, nĩ tũmenyete mũthamaki ũrĩa ũrambararia ũthamaki wa Ngai na ũrĩa ũrambararia ũthamaki wa nduma. Nĩ kũmenyekete maũndũ marĩa marahĩtũkio, marĩa magĩrĩire na marĩa matagĩrĩire. Nĩ kũmenyekete makinya marĩa marakinywo na marĩa marorete gũkinywo na njĩra hũthũ, nĩgetha hũthĩrie George hau, na marĩa marorete gũkinywo na marĩa makinyĩtwo. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ athamaki makoragwo marĩ ithenya-inĩ rĩa kũhingithia ũrathi no ti arathi. Nĩ kũrĩ athĩnjĩri Ngai makoragwo marĩ a kũhingithia ũrathi no matirĩ ũrathi-inĩ ũcio na matirĩ ũnabii-inĩ ũcio. Nĩ kũrĩ anabii a kũhingithia ũnabii no ti a kũhinga, no ti anabii a mahinda marĩa tũrĩ. Rĩu he hĩndĩ gwacerete mũthamaki ũmwe wa kuma Amerika na andũ makĩhoya mũno, na ndĩrenda gũkwĩra ũhoro wa mũthamaki ũcio wetagwo Obama. Ndawonete ona atarĩ aingĩra gĩtĩ-inĩ Amerika. Na nĩ ndirikanaga ngĩshare na my sisters ngĩmera Ngai andeithia, nĩ kũrĩ Mũafrika ũkuma thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Korwo tarĩu nĩ ta rekondi, nĩ tarĩu kũrarekondwo maũndũ macio mangĩrĩ very clear. Ũgũkorwo akiuma thĩinĩ wa Kenya ũgwathana Amerika. My sisters erĩ mathekire makĩgwa na gĩtĩ, makiuga iroto ingĩ nĩ nditũ. Ngĩmera ũguo nĩguo Ngai andeithia. Ngĩririkana ngĩshare na andũ a Gĩcii ngĩmera Ngai andeithia, nĩ kũrĩ na mũthamaki ũgwathana thĩinĩ wa thĩ yothe umĩte gĩtarũ kĩa Afrika na egũkorwo oimĩte bũrũri wa Kenya. Rĩa mbere rĩrĩa aingĩrire Senate, nĩ ndirikanaga agĩũka Nairobi University, niĩ nĩ ndathire kũ witness kũmuona. Ngĩona nĩ ma ũũ nĩguo Ngai anjarĩirie Mũafrika ũyũ, na ngiuma kũu ngĩra andũ ũyũ nĩ egwathana Amerika na nĩ egũthikĩrĩrio, no egũkorwo ũrathi-inĩ wa kũhingia ihiko cia arũme kwa arũme. Hĩndĩ ĩyo ngiugĩrĩrio nĩ andũ thamaki njũĩ rĩu maũndũ mangĩ waragia nĩ manakũwe. Ihiko cia arũme kwa arũme, mũthamaki ta ũyũ nĩ mũthamaki ũngĩkorwo level-inĩ ĩyo. Gũtiagĩire mũndũ wa kũnyita ũndũ ũcio mbaru na gũtiagĩire mũndũ wa gũthikĩrĩria. Nĩ ndirikanaga rĩrĩa Nakumatt yaheire gũkũ taũni, Ngai akĩnjarĩria ũhoro wa Nakumatt wa Nairobi kũgĩte mwaki, na hĩndĩ ĩyo ndiarĩ position-inĩ ya gũkorwo ngĩhota gũkinyĩra media o yothe. Mũtungatĩri tuowaine nake wathiaga o media-inĩ ĩmwe o ĩrĩa yakĩũĩkaine mahinda macio. Ngĩmwĩra hihi tangathĩra andũ mahoe tondũ Ngai andeithia Nairobi gũkiuma mwaki. Akĩnjĩra ũgũrũki wambagĩrĩria ũguo
na ngĩmwĩra kiumia gĩkĩ no nginya kume mwaki mũnene mũno Nairobi. Akĩnjĩra Gĩthirĩ wa Nding'uri akorwo ndũrĩte ũkahũna wambe ũthiĩrie ũrĩa njĩrire, wambe ũthiĩ ũrĩe ngima ũkome ũrore kana Ngai nĩ egũkwarĩria wĩ mũhũnu na ũcoke ũkome wĩ mũhũtu. Advice iria ndaheirwo nĩ athĩnjĩri arĩa twathikagĩrĩria, na ũcoke ũkome wĩ mũhũtu ũrore kana Ngai nĩ egũkwarĩria. Haya, akĩnjĩra nĩ maũndũ ta macio ndingĩtangatha na ndingĩwaria mĩtambo-inĩ tondũ rĩu ũcio na gũtirĩ ũndũ ta ũcio kũ-happen. Nĩ twakanja mĩaki yothe thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Ngĩmwĩra mwaki ũcio nĩ ndĩronio nĩ Ngai nginya harĩa ũrĩ na nĩ ũkũraga andũ tondũ andũ megũkorwo magĩthara mbeca ciao na indo ciao. Tũtigĩtie thikũ ithatũ ngĩmwĩra rĩngĩ mũtungatĩri tondũ twĩ ndũgũ rĩ, anĩrĩra andũ mahoe tondũ we in a good position ya kwanĩrĩra. Ngĩmwĩra o ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo waga kwanĩrĩra ũmũthĩ, nĩ ndamũkĩra rĩera rĩrĩ ngagocithia Ngai narĩo. Akĩnjĩra iroto ingĩ no njega. Kiugo kĩrĩa ahũthĩrire o mũndũ ũmwe ũkĩrĩ ngumo thĩinĩ wa media. Akĩnjĩra ũrenda gwĩtua ng'ania reke tũkĩo na kamũcara kau gaku ka igoto ga cooperative nĩguo anjĩrire ne muoyo. Ngĩmwĩra ndũgakoma kaburi-inĩ na ndũgakorwo wĩ mũkũrũ ũndũ ũtekuona na ũndũ ũtekũigua. Maũndũ macio makĩhinga. Maũndũ marĩa tũrorete ũthamaki-inĩ ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo nĩ ũthamaki wa kũingĩria andũ apps-inĩ cia kũgũrũkio nĩ mbeca, apps-inĩ cia thibitarĩ, cia maũndũ marĩa mangĩ mothe, na app ĩgũkorwo arĩ no ĩmwe. No nĩ harĩ ũndũ ũmwe ndĩragoca Ngai, ũhoro wa ruoro rũrũ gũcorwo nĩ tũkũrikarikĩra hanini na nĩ tũgũthoma hanini ũrĩa roho wa Ngai ekũndeithia. Nĩ ngũmwĩra ũguo na mũtigakiuge atĩrĩrĩ nĩ ũgũrũki, mũtigakiuge atĩrĩrĩ. Ona rĩrĩa Obama athanire rĩ, my sister ũrĩa unyumĩte thutha okire ihenya akĩnjĩra mũndũ waku nĩ acinda. Ngĩmwĩra rĩu ũcio oka kwarahũra kĩhiko kĩa arũme kwa arũme thĩ yothe na oka gũgĩkĩra hinya. Na ngĩmera ona kambĩni ciake nĩ egũcangithia na egũtongera hau, ũtonga wake nĩambĩrĩria hau, andũ marĩkorwo makĩhotha ndora ĩmwe ndora igĩrĩ na ũtonga wake nĩ ũkũrũma mũno. No tamu ya kerĩ nĩ agathingitha no agathana na wakarĩkia tondũ mission ya ngoma no nginya Saitani atigĩrĩre tahota no ndahotete. Mũndũ gwĩtwo Trump mahinda marĩa okire ũmenye ũcio nĩ coro na nĩ mũgambo akĩrĩo na mawathe make na mũgambo wake, no okĩte tu mission yo ĩmwe tu ya Jerusalem na Isiraeli. Ahingia ndarĩ athane rĩngĩ. Ngĩra andũ akiuga ai rĩu we wĩikaraga rũraya rĩu nĩ tũheaga cia rũraya. Ngĩmera niĩ ũnabii ũrĩa Ngai aheaga ndaheaga wanyu wa magavana manyu, heagwo wa thĩ yothe tondũ njĩtĩtwo nĩ mwene ũhoti. Ũguo gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe rĩ, nĩ ndoraga kuma na kũu ngoka njũkĩte ngageria gũthoma ngarora. Ngĩmwĩra ũhoro wa kwambĩrĩrio mbara mabũrũri na marĩa mangĩ, ũhoro wa Russia ũkĩambĩrĩria na Ukraine ũkĩambĩrĩria, rĩu ĩrorete gũthira. Na yathira rĩ, ĩgũkorwo he harĩa yahocio. Andũ meciragia atĩrĩrĩ nĩ mabũrũri maya nĩ imba mataraiguana, no nĩ ũrathi wa Ngai ũrahinga na nĩ kiugo kĩa Ngai kĩrahinga atĩ ndũrĩrĩ nĩ igokanĩrĩra, andũ nĩ magokanĩrĩra, mothamaki nĩ magokanĩrĩra. Nĩ marĩkũ mothamaki marokanĩrĩra? Nĩ ũthamaki wa Kenya ũgokĩrĩrwo nĩ ũthamaki wa TZ. No andũ mendaga gũthondeka atĩrĩrĩ atĩ ũthamaki ũrĩa ũrokanĩrĩra rĩ nĩ ũthamaki hihi ũtarĩ kuo na nĩ ũthamaki wĩ kuo. Ngai witũ nĩ atũteithia mũno tondũ ndaigua nĩ tũthiĩte tũgĩkinyaga harĩa ndĩrenda, na ũhoro ũcio wa mwaki nĩguo naku matiahire. Ũtukũ ũcio ndiakomire na ngĩririkana nĩ kũrĩ my cousin warutaga wĩra kuo, ndarokire kuo ngĩingĩra thĩiniĩ ngĩhoera thĩiniĩ ngĩra my cousin uma. Akĩnjĩra we na rĩ ngĩmwĩra nĩtũthiĩ tũkarĩa ranji tondũ nĩ ndambĩrĩria kũmũhe ũhoro wa kĩroto nyonete, mwaki nyonete, onake rĩ nĩ wa thai thathaia Ngai thai. Ũguo agĩkanyita nĩ egũikaranga. No nĩ tuoimire na oimire na njĩra ya gũkorwo he mũndũ wagũra mĩrigo mĩingĩ amũtindĩkĩra nĩgetha tuone time ya gũkiuma na nja. Tũkiuma na nja
agikira ngari mirigo-inĩ, agikira mirigo ngari-inĩ rĩ, tukiuga tunyue gacai rĩ, ucio mwaki. Riu ngicoka wabici ngiona ni wira wakwa. Mutungatiri ucio niwe wa mbere kuhura thimu. Akija mundu kawe mundu wa Ngai biũ, ndakwira mwaki uria wĩ Nairobi ngimandi kwenda muhahe na ndukananjire mwathani agocwo ringi nginya Jesu akagira kanitha na Ngai atutigithukanie nawe biũ tondu wanjirire ndie ngome ndi muhũnu nyone ni kiroto kiriku ngurota njoke njage kuria. Ngai witũ arotuteithia muno na Ngai witũ twika maundu mega. So uguo rekei tuthome uria roho wa Ngai egututeithia na tuthio kahora na no tuguthie tuhigireire maundu-ini gatagati-ini ka maundu maria turona, maria turaigua, maria tureciria timo ni hari undu uri thugundu mundu wihithire rikiambi wanja na kiambiriria giki ri niwe ubatie ni guikara thi uthome umenye kiambiriria giki kihana atia, kiambiriria giki gitari atia, ruo ruru rutari atia na ruhana atia, nigetha tugiciria ri tumenye haria tukumirira na haria tukumirira ari na ithe witu tukumirira wega-ini muingi, tukumirira uhotani-ini wa Ngai. Ruo ruru tutikuo ithui, ruo ruru tutigwikirwo ithui na ndanakania andu maundu maingi. He hindi hokire ona ngiribikwo muno ni andu amwe makiri na cheo na mena hinya muno, makiri ona hinya na hindi thirikari-ini, ngiuga uhoro wa corona Ngai andeithia ni kuheo rigo document ya guthiaga Ruraya, wenda guthii ukarorwo kana ni makijira maundu mangi ona tiga kuguoyohia andu ri tondu ingikorwo atia hau ungikorwo atia undu ta ucio murimu ni kuri kwa igwika malaria ni maheanairwo certificate kuri wanjuririe atiriri we watigia gutwira atiriri mundu akiria na akinyua kaheo certificate cia kuria na kunyua o no mokire makigora kanitha-ini njetha ni makinya ni twetikia maru Jehovah no hota yore hinya moige. Hallelujah. Negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto. Munene waita niwende hokera negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto. Munene waita niwende hokera kiugo kiroiga gutire muti wa bara uthondeketwo iguru riakwa ukahotana mburu ibara nduira mbareno negeretie
o rimwe tũgũthiĩ kĩrĩa ĩmwe raundi ĩmwe, no Ngai witũ no mwega. Amen. Kana rĩngĩ wega. So ũguo gatagatĩ-inĩ ka maũndũ-inĩ marĩa tũrĩ thĩinĩ wamo nĩ ndariri, no maandĩko maticiĩtaga ndariri, moigaga nĩ ruo rwa kĩambĩrĩria kĩa ruo rwa kũrũmwo. Na tũkiuga tũrĩkĩrĩrie thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 13, ndakwĩrire ĩhutĩtie mũndũ wothe, na nĩkĩrona maandĩko maroiga mũndũ mwĩyathi na ngombo, gĩtonga na mũthĩni, tondũ nĩho tũrorete na nĩ practice ĩrekwo. Na gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa metana, kwĩ maũndũ mekumĩrĩra moko-inĩ ma athamaki na makomand andũ ao gwĩka ũrĩa maandĩko moigĩte. Hinya kuma na igũrũ wa gũtwatha, ũtorania wa nyamũ ĩno ũkuonekana kuma kanua-inĩ ga thamaki, ũcoke ũtwarwo kanua-inĩ ga thĩnjĩri Ngai. Athĩnjĩri Ngai amwe nĩ metĩkĩrĩte already na me orodha-inĩ ya gũthondeka mĩbango ĩrĩa ĩrabangwo, na nĩ maingĩrĩte na makaiganĩra na makahũna mũno na magakindĩria mũno. Ũguo gatagatĩ-inĩ ka maũndũ maya mothe tũrathoma, ariũ na arĩa ithe witũ, atĩ nĩ ĩtũmaga andũ othe arĩa nyinyi na arĩa nene, arĩa atongu na arĩa athĩni, ũthikĩrĩrie mũno, gũtirĩ mũndũ ũratigwo haha. Ta rĩu ũngĩtuĩria kwĩ hĩndĩ yarĩho, ongorwo nĩ mũndũ ta MP ndangĩacokeirio, kwĩ hĩndĩ yarĩho cibũ wa itũũra ndorotagwo, kwĩ hĩndĩ yarĩho wonaga mwarimũ ũkainamĩrĩra, kwĩ hĩndĩ yarĩho mũthamaki ndangĩacokeirio. Ũmũthĩ ũyũ andũ ona matirahe mũthamaki gĩtĩo, ona matirahe atongoria gĩtĩo, no ngoiga atĩrĩrĩ, o ũndũ o mũthenya na ikereka rĩa rũhĩa, o mũthenya na ikereka rĩa ũndũ. Gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa mothe mwaria na gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa mothe twagweta nĩgetha he mũndũ ũngĩ, nĩ tũgũthiĩ tũthomete kahora kahora, no he harĩa tũkumĩrĩra, na ndoiga Ngai nĩ egũtũhotithia tumĩrĩre wega-inĩ mũingĩ. Na wega-inĩ ũrĩa tũkumĩrĩra nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia na Ngai nĩ egũtũhotanĩra, na Ngai witũ amũteithie mũno, na Ngai witũ amũhotanĩra mũno. Ona gũkũ nyamũ-inĩ ĩno Zoom no tũgũikara tũigĩirwo mĩtego tũiguĩke ũrĩa tũroiga, tondũ rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũkararia ndamathia, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũkararia caitani, na nĩ ihinda rĩa gũkararia mũcukani. Nĩ gũgũkorwo kũhithĩtwo andũ maigua ũrĩa tũrakararia, tondũ tũgĩkararia ndamathia no nginya tuorote ũthamaki ũyũ na ũrĩa ũngĩ na ũrĩa ũngĩ ũrĩũka, no nginya tuorote maũndũ marĩa tũrona na maũndũ marĩa tũraigua. Ũguo no gũgũkorwo kũhithĩtwo andũ a kũrekondi na kuoya riboti na gũkinyia riboti, na andũ acio matikanamũmakie na matikanamũguoyohie, na gĩkĩ kĩhunjio gĩtigũthario. Ũrĩa tũkuga ũguo nĩguo tũkuga, na ũrĩa Roho wa Ngai egũtũteithia ũguo nĩguo tũgũikara. Na atongoria nĩ mamenye atĩrĩrĩ, Jesũ nĩ aragĩra kanitha. Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai e hakuhĩ mũno kũgĩra kanitha, na ti ũrĩa andũ mareciria. Ndiũĩ mũthenya na ndiũĩ ndagĩka kana ithaa, tondũ nake nĩ oigire ndoĩ, no marakara ma Ngai nĩ maiyũrĩrĩire. Ngai nĩ ekũrekereria mĩaki ya mĩthemba ĩtiganĩte. Ngai nĩ ekũrekereria mũthiro wa huho na maũndũ matiganĩte. Ngai nĩ ekũrekereria ruo rwambĩrĩrie kũingĩra mĩciĩ-inĩ na matũũra na marĩa mangĩ, nĩ tondũ wa waganu ũrĩa ũrĩ kuo. Ndamwĩrire na nĩ ndacokereirwo ũhoro ũcio nĩ mũndũ, ngĩmwĩra Ngai nĩ ekũrekereria mũrimũ wa andũ aya mareĩta atheism, na mũrimũ wĩikarie. Waiguĩka wĩna mũrimũ mũna ũkamenyeka we wĩ wa mwena ũrĩa, Mwathani erogocwo. Noguo rĩ, noguo gũikarĩte. Ngai witũ nĩ atũteithie na Ngai witũ nĩ atũhotanĩre, tũhote gũkũrana ũrathi wa mahinda marĩa tũrĩ. Rĩu rĩ, lebo-inĩ rĩa tũrĩ rĩ, torĩa tũrathoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia rĩ, ithĩ tũtithomire na inyuĩ ũhoro wa Jeremia? Ta reke ngwĩre, tũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia o ĩyo tũgũthomaga rũcinĩ kenda rĩ, 29 rĩ, ũrũge hau hothe, Bwana asifiwe sana, ũke haha kamũra-inĩ ka rĩrĩ ga 27. Tareke tũingĩre hanini Jeremia 29, tũingĩre mũra-inĩ wa 27. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ,
Riu ri niki gikigiritie ukanie Jeremia wa Anathothu. Ni ihinda ria gukania Jeremia uria we. Niki gigiritie ukanie Jeremia wa Anathothu. Owe ucio wituaga, no igua wituaga munabii wanyu. Mwathani arogocwo. Haya, kuona ati niaturekeirie mundu oguko Babylon akoiga atiri ni mugutura muri atahe hindi ndaya. Jeremia riu arathitangwo na akorio niki gietumirio tuthitire ututumire Jeremia uria wana kuma kuria. Bwana asifiwe sana. Tondu uyu okire na unabii uria wa ma, no ndarendo ona ndarathikiririo ati ni atutumeire mundu atwire ni tugutura turi atahe. Tareke tuthome wega nigetha uigue, nigetha unyite hario kunyitukirio na hario kuhurirwo bara. Tareke tucokere 27 tunyithanie na 28 na 29. Riu ri niki gikigiritie ukanie Jeremia wa Anathothu, owe ucio wituaga munabii wanyu, kuona ati ni aturekeirie mundu oguko Babylon akoiga atiri ni mugutura muri atahe hindi ndaya. Wiyakirei nyumba na musiture, ningi murime migunda na mucoke murie maciaro mayo. 29. Riu ri Sefania muthinjiri Ngai ni athomeire Jeremia munabii marua macio. Nayo ndumiriri ya Jehova nigikinyireire Jeremia akerwo atiri rekania hari andu othe aria matahirwo umere u. 31. Uhoro wa Semaia Munehelami ri Jehova ekuga atiri tondu Semaia ni amurathiire uhoro na tini ndamureketie agituma mwihoke uhoro wa maheni ri. Maundu maria andu marehoka na maria andu marorera thiini wamo ni maundu ma maheni. Mwihoke uhoro wa maheni ri. Bwana asifiwe sana. Ha uhoro wa Semaia Munehelami ri Jehova ekuga atiri tondu Semaia ni amurathiire uhoro na tini ndamureketie agituma mwihoke uhoro wa maheni ri. Tondu ucio Jehova ekuga u ningaherithia, uthikiririe muno, ningaherithia Semaia ucio Munehelami ona ruciaro rwake ndakagia na mundu wa guturania na andu aya. Bwana asifiwe sana. Ona kana eyonere maundu mega maria ngeka andu akwa ni undu ni aritie maundu ma kurema Jehova. Uguo niguo Jehova ekuga. Giki ni kirumi kia Ngai kuri andu aria marahitithia andu njira iria yo. Jeremia ni arathomerwo, Jeremia ni aranegenio, Jeremia ni arokirirwo na akerwo maundu maria aritie ni mariku. Maundu maria igite ni mariku. Maundu maria arathite ri ni makinyiriirie andu wega na makimamukira. Uyu Jeremia ri ni arathite uhoro wa andu gutahwo, ni arathite uhoro wa andu kuohwo kioho kia miaka 70. Ni aritie maundu maingi muno, no akiuga atiriri Ngai uyu ri ni akarekereria andu acio marie na manyue na mehumbe na mahikanie o maria tahe na mari ohe. Bwana asifiwe sana. Na wandu aria marathikiririo ri ni aria marokirira Jeremia. Andu aria marathikiririo ri ni aria matunyanite migunda, ni aria matunyanite indo, ni andu aria makite makanitha migunda-ini ene, ni andu aria mariti uhoro wa maheni, ni andu aria mekite maundu matangigocithia Ngai. Acio nio meguthikiririo na ni ukuona. Ngai witu ni atuteithie na Ngai witu ni atuhe ugi na atuhe umenyo na tuhote kumenya ati Ngai witu ni Ngai na ni Ngai utacenjagia na Ngai utagarurukaga. Mwathani arogocwo. Ni hagia mundu ungi ukwaria nigetha ndigakiarie muno ndi nyiki, nigetha ikirengwo ri tukorwo twaritie tondu ni ndona mathaa maitu to moru no kuria ciro itu. Haya, Peter Kimani, Ngai akurathime, karibu sana. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Ndimuhonoku nenyera Yesu. Amen. Nilikuwa pia kukuzia kuhusu neno la siku ya leo ambao ni Ufunuo hiyo 13. Nilikuwa tusome kwanza hapo mstari wa 18 ambao inasema ya kwamba hapa ndipo penye hekima
yeye aliye na akili na hesabu ya mnyama huyo, maana ni hesabu ya kibinadamu, na hesabu yake ni 666. Nimejaribu kutafakari hilo neno, nikaona ya kwamba mahali hapa Yohana wakati alionyeshwa ya kwamba kuhusu mnyama na hesabu yake hiyo ya 666, Biblia inasema ya kwamba hii hesabu ni hesabu ya binadamu. Kwa hivyo na aliye na akili na aweze kuhesabu. Nimejaribu kufikiria kwanza mahali pale, nikaona ya kwamba hii chapa itapatiwa watu wote wale ambao hawatakuwa wamejuana na Mwenyezi Mungu. Na nikajaribu kufikiria kwamba kama vile dada yetu jana alisema ya kwamba shetani pia anakujana na mbinu yake, akiona ya kwamba kuna kitu Mungu ameipanga, pia anajaribu kuja na kitu yake ya kwamba anaweka watu chapa. Nikisoma kitabu ya Waefeso, Ephesians chapter 1 verse 13, inasema ya kwamba, acha nijaribu nisome. Ephesians chapter 1 verse 13 inasema ya kwamba nanyi pia katika huyo mmekwisha kulisikia neno la kweli, habari njema za wokovu wenu, tena mmekwisha kumwamini yeye na kutiwa muhuri na Roho yule wa ahadi aliye mtakatifu. Naona ya kwamba mtu anapomwamini Mwenyezi Mungu na anapoenenda katika njia za Mwenyezi Mungu, kuna muhuri ambao mtu wa Mungu anawekwa, ambao ni muhuri wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anaweka watu wake ama watu wa Mungu muhuri. Na shetani mahali pale katika Revelation pia naye amepanga mbinu ya kwamba atawaweka watu alama. Mtu yote ule ambaye atamwamini, atakuwa amemwamini Mwenyezi Mungu, atawekwa alama katika kipaji cha uso wake na katika mkono wake wa kulia. Nikajaribu kutafakari na kutaka kujua kana kwamba huyu mnyama ama Damarieno Neriku. Nikafikiria nikaona ya kwamba pia Danieli alikuwa amepatiwa ufunuo kama Yohana vile alikuwa amepatiwa. Kwa sababu ukiangalia katika Danieli mlango wa 7 mstari wake kuanzia mstari wa 24 mpaka mstari wa 25, nikijaribu kutafakari nitaki kujua ya kwamba huyu mnyama ambaye atakuwa na ile alama, ambaye atapatia watu hiyo alama ya 666, nitaka kujaribu kujua, na nikaomba Roho wa Mungu apate kunijulisha nikapate kujua. Kwa maana ukiangalia Danieli pia alionyeshwa mnyama kama ule Danieli, kama ule Yohana alionyeshwa. Danieli 7 mstari wake wa 24 mpaka mstari wake wa 26, nikisoma inasema ya kwamba na habari za zile pembe 10 katika mfalme huo wataondoka wafalme 10, na mwingine ataondoka baada ya hao, naye atakuwa mbali na hao wa kwanza, naye atawashusha wafalme 3, naye atanena maneno kinyume chake aliye juu, naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu, naye ataazimu kubadili majira na sheria, nao watatiwa mikononi mwake kwa wakati na nyakati 2.5 wakati. Mahali ambapo nataka tuangalie ni hapo ya kwamba huyu mfalme atakuja atabadilisha majira. Before tufike mahali pale nipate kufafanua, nipate kujua huyu atakayeweka watu chapa katika paji ni nani. Atabadilisha majira na pia atabadilisha sheria. Nimekuja kuangalia nikaona ya kwamba huyu mfalme ama kana modu huyo atabadilisha majira na pia atabadilisha sheria. Kuna wakati nimekuja nikaona ya kwamba wakati ule shetani alipopigwa pale msalabani, kama vile Bishop alisema ya kwamba alikuwa na jeraha na kisha lile jeraha likapata kuwa la kupona. Tunaona ya kwamba ule ufalme ambao ulimsulubisha Bwana Yesu, kuna ufalme ambao ulikuwa unatawala wakati ule. Baada ule ufalme kuja kuisha, ilifika mahali ile utawala ule ufalme ambao ni ulikuwa ufalme wa Romans ulikuja ukabadilisha na ukaacha kutawala katika njia ile, na ukakuja ukabadilika ukakuwa kana kwamba huo utawala umejificha katika hali ambayo ni ya kikanisa. Sasa ikutaja na Biblia inasema ya kwamba atabadilisha majira na atabadilisha sheria. Majira ni wakati ama ni muda. Nikiangalia kama sasa hivi tuko, nilikuwa jaribu kufikiria hizi tunakuwa na Januari, Februari, March hivyo mpaka December. Na pia weeks kunakuwa na Monday mpaka Sunday. Nikiangalia mahali zilitoka, ama ukifanya uchunguzi wenyu muangalie mahali zilitoka, hazijatoka. Ukiangalia kama ni Jews, kuna zile siku walikuwa wanatumia, kama si Afrika kuna zile siku tunatumia, lakini hizi mahali zilitoka kuna watu walileta hizi Januari na bao zingine Januari, Februari, hizo March. Nilikuwa jaribu kufanya uchunguzi wangu nikaona ya kwamba zingine zilikuwa ni miungu ndio zimetanishwa hizo majina. Nikaona ya kwamba ilifika mahali utawala ule ukabadilisha hizo majira na ukabadilisha pia wakati. Wakuta ya kwamba mpaka zile siku tuko nazo saa hii ambao tunazitumia saa hii, ama hizo Monday, Tuesday, hizo
kuna watu hiyo utawala ndio ilikuja ikabadilisha ikazileta na ikaziweka mahali pale. Na pia kuna mahali pengine ni vile siwezi taja kwa mtandao saa hii, nikaona kwamba imesema ya kwamba atabadilisha sheria. Kuna kanisa ambalo linatawala saa hii. Nilikuwa jaribu kuangalia 10 commandments za Mungu. Katika second commandment ya Mungu inasema ya kwamba usijifanyie mfano wa kitu chochote kilichoko juu mbinguni, kilichoko chini ya maji, ama mahali popote pale, ili ukiinamie na kukiabudu. Nikaona ya kwamba hiyo kitu bishop utakutumia kwa WhatsApp yako, ya kwamba kuna mahali hili kanisa limebadilisha hiyo sheria ya pili. Na wakachukua ile sheria ya 10 akaigawanya mara 2. Hasa ukiangalia katika zile sheria 10 wameweka mahali pale zile ambazo wanaomba katika lile kanisa, ni ya kwamba ile sheria ya pili ambayo inakataza ya kwamba watu wasiabudu sanamu na usijitengeneze sanamu yako ama ujiabudu na kuinamia, wameiondoa ile sheria ya pili, wameleta ile sheria 10, wamegawanya mara 2. Hiyo ni siri ambayo imefichwa, lakini ukisoma mahali pale utasoma tu uone kufikiria kana kwamba ni sheria 10 za Mwenyezi Mungu. Lakini hiyo sheria ya pili ambayo imesema ya kwamba usijitengenezee sanamu yoyote ya kitu chochote kilichoko juu mbinguni ama chini ya maji ama mahali popote pale ukiinamia, hiyo sheria wameiondoa. Wakachukua ile sheria ambayo ni ya 10 wakaigawanya mara ya 2 ili ikave ile 10 ile ya pili. So nikaona ya kwamba kama vile Biblia imesema ya kwamba mtu atabadilisha majina, hizi miezi tunazitumia yeye alibadilisha akazileta hizi tunazitumia saa hii. Hii sheria pia imekuja kabadilisha sheria ya Mungu ambayo ndio ile Biblia inasema ya kwamba ukiondoa tu neno lolote katika Biblia pia wewe utaongezewa mapigo. Nikaona ya kwamba huyu mnyama anatawala mpaka saa hii. Hiyo namba bado iko. Nakumbuka kuna wakati mmoja bishop alisema ya kwamba tukuletee Romans numbers, ile chat ya Roman numbers. Ni vile sasa tunataka kuitaja mahali hapa, lakini hiyo namba ya mnyama inajulikana vizuri na bado iko mpaka wakati wa leo. Ile kitu imebaki tu ni kuweka tu hiyo chapa katika kipaji cha uso wetu na katika mkono wetu. Kwa hivyo naona ya kwamba tunastahili kukaa tukiwa waangalifu, tukijua kwamba hii mambo inaendelea, mambo imekuja katika mitandao, inabadilisha watu wengi wameingia katika hiyo hali na pia wamebadilishwa. So na pia hii njia kuja kuingia mahali pale itakuwa njia rahisi sana. Sasa mimi nakumbuka kama wakati ile ya vaccine. Hii ilikuwa tu kama tu ilikuwa ile vaccine ya corona. Ilikuwa tu kama tu njia moja tu ya kufanya tu testing uone kana kwamba watu ni wangapi wanaweza kuja kuingizwa katika hiyo hali. So naona kwamba pia ikifika watu wengi wataingizwa bila kujua. Kwa sababu tumeonekana kwa hawa wanaweza ingia, hawa wanaweza fanya hivi na hivi, na wanaweza fanya hivi na hivi. So tunaomba Mungu ikifika hiyo wakati sisi tukue na muhuri ya Mwenyezi Mungu na pia tuzidi kumtumainia Mwenyezi Mungu katika hiyo hali, tukijua kana kwamba ikifika hiyo itakuwa wa kushinda. Lakini usipokuwa na muhuri ambao ni roho wa Mungu, kushinda itakuwa ni ngumu. Na mbarikiwe sana. Amen, amen. Ni wega Peter Kimani ngai akũrathime na gwĩke wega ucio, na nĩ wega nĩ tondũ nĩ waria kiugo kĩa Ngai ũrĩa kĩrĩ na ũrĩa kĩhana, na kiugo kĩa Ngai gũtirĩ hĩndĩ gĩcenjagia kana gĩkagarũrũka. Mũhũri witũ mũnene twerwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, na Roho Mũtheru wa Ngai rĩ ndũĩ ndarathiĩ akĩonekaga thithi, ndũĩ ndarathiĩ akĩonekaga harĩa ũigĩte. Roho Mũtheru wa Ngai reke akorwo arĩ thĩinĩ witũ na atũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Mũthenya wa mũthenya ndũnganire na mũndũ na njũria atĩrĩrĩ, no mũrahunjia? Ndamwai no tũrahunjia. Ihinda rĩa gũthiĩ igũrũ ũrona tarĩ gũkinya rĩ, rĩtirĩ rĩrakinya. Nĩ njũĩ ũrĩa akoragwo ahana. Ndamwĩra tiga kũnjũria, rĩakinya mwene kũgĩra kanitha gĩũka nawe no ũkamuona, no gakorwo mũrũthĩrĩirie wĩ muoyo kana ũkuĩte. Anjĩra niĩ rĩ ndiĩtĩkĩtie maũndũ macio. Ndamwĩra ona ndikwenda wĩtĩkie tondũ tũrĩte ũregete, no mwene ũhoti angĩkũnyita agũcucange ndũngĩkararia. Anjĩrire atĩrĩrĩ, ai ndingĩmwenda gwakwa, ũndũ ũrĩa umakirie na ũndũ ũrĩa ũthekirie rĩ, tondũ ataramwenda gwake rĩ, agĩcokia ngari yake ribathi rĩ, athiĩ agũthĩte mũtĩ ku, oigire Jesu. Ndamũria nĩ ũrĩkũ ũreta Jesu, tondũ nĩ mũtĩ wa gũthana no ũiga ndũngĩenda oke. Jesu mũrũ wa Ngai, na nĩ agũthirwo haha. Ndarigwo atĩ ũguo andũ aya nĩ makoragwo moĩ Ngai nĩ kũmwerigithia. Ndamũria ũreta ũ? Ndũbatiĩ kũmwĩta tondũ ũcio nĩ witũ, nĩ niĩ abatiĩ kũhonokia. We honokio nĩ ngai icio cianyu.
Anjĩra ndaturwo mũno na ngari ĩyo nĩ njerũ ona tinjĩkĩre namba. Mwathani arogocwo. No nietire Jesu, ũndũ ũcio nĩguo ũmakirie. No mwetereire Jesu? No tũmwetereire. Ndarĩ arokorwo na tegũka rĩ. O hau kĩnyũrũri-inĩ kĩu Ngai areka njigue na matũ makwa akĩmũkaĩra. Ndamũria wakaĩra mũndũ ũrĩa ũtagĩrĩire tondũ ũroiga ti mwega. No ndamwĩra o ũguo wamũkaĩra nĩ ũndũ wa kagerio kanini mũno nĩ egũtũma ũndũ mũnene wĩkĩke tondũ inyuĩ nĩ inyuĩ mũgeragĩrio ruo-inĩ mwaki-inĩ nĩgetha mũhonoke tondũ ti kiugo ũtoĩ. Ũguo gũkũũrwo gwaku gũkuonekana thĩna mũnene mũno. Anjĩra nĩ wanjĩra ũndũ mũritũ tondũ nĩ ũrona tegũkinya na ngari ĩno. Ndamwa gũkinya nĩ ũgũkinya no nĩ ũkũgerera ruo-inĩ na thĩna-inĩ nginya rĩrĩa ũriumbũra uge Jesu nĩ Mwathani. Nĩ kũrĩ andũ mekũhonoka nĩ tondũ wa ruo. Nĩ kũrĩ andũ mekũgererio mwaki-inĩ. Nĩ kũrĩ andũ mekũgererio mathĩna-inĩ nĩgetha moimbũre. Ta rĩu Paũlũ moko make macoretwo rũũri rwa thakame, na rwacoretwo rũũri rwa thakame ndoragaga thamaki, ndoragaga thĩni, o andũ a Ngai no wathĩrĩirio kũũraga. O Ngai ũcio anyariragĩra andũ nowe wamũnyitire akĩmũhihinya agĩtiga nĩ agarũrũka. Ũguo rĩ, Ngai amũrathime na mwĩke wega. Nĩ wega Peter Kimani, na ndakũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na no tũrathoma na nĩ wega rĩrĩ ũkoragwo na karamu na notebook ũkandĩka maandĩko marĩa magwetwo nigetha ũkamacokera wĩ wiki na ũkamathoma wĩ wiki. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega. Na Jose nĩ kũnyandĩkĩra harĩa tũtigĩtie ndagĩka cigana nigetha tũtikae kũrengerwo tũtoigĩte wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Hagie mũndũ ũngĩ ũkwaria na ndagĩka nguhĩ nigetha tũthiĩ na mbere. Beti nĩ ndakuona nĩ woya guoko. Beti nĩ ndona woya guoko. Mwathani agocwo kanitha wa Ngai. Amen. Ngetwo Betty Mwas. Ndĩ mũhonoku hwaĩ-inĩ mwega na ngenda Jesu Kristo. Wendete thome kamũhari kau ga 16. Na nĩtũmaga atĩ andũ othe arĩa anyinyi na arĩa anene, arĩa atongu na arĩa athĩni, ethĩ ona ngombo mekĩrwo ruoro guoko kwa ũrĩo kana thithi. Ngĩrora ũndũ ũyũ ndĩronaga namba ĩno nĩtwambĩtie kũũrwo ruoro no tũtiramenya nĩkĩ. Ũngĩrora uchumi thaa ici ũrĩa ũrathiĩ Kenya, na ti Kenya theri, nĩ thĩ yothe. Tondũ waigua andũ arĩa me Saudi no marakaya, arĩa me Kenya no marakaya. Nĩkĩ? Nĩ gũkorwo nĩ waganu witũ ũtũmĩte tũkorwo tũkĩgerera maũndũ marĩa tũragerera. No andũ marona nĩ thirikari ĩna thĩna. Instead ya kũgwa magũrũ-inĩ, twĩre Ngai atũrekere, twĩre Ngai atuohere. Tũranjĩrĩria kũbanga maandamano magũthiĩ kũhũrana mwena ũyũ na mwena ũyũ ũngĩ. Haya, ũndũ ũrĩa ũngĩ naguo nĩ thimũ ici twĩ nacio. Thimũ ici nĩ tuĩkĩte ndamathia nene mũno. Tondũ instead ya mũndũ gũkorwo kiugo-inĩ, arakorwo arĩ thimũ-inĩ agĩchat na akĩona maũndũ marĩa matagĩrĩire. Na ta rĩu thaa ici ũguo tũrahunjĩria kiugo haha ũguo kana tũgĩthoma kiugo, gũtirĩ mũndũ wĩna ũhoro, tũrĩ anini mũno thaa ici ũguo. No korwo nĩ waganu ũrathiĩ na mbere, na he mũndũ wĩrĩga kuuga ũguo, korwo nĩ waganu ũrathiĩ na mbere thĩinĩ wa Zoom ĩno, tũngĩrĩ mamirioni ma andũ. No andũ arĩa marathikĩrĩria kiugo nĩ andũ anini mũno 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 mũno. Nĩkĩ? Ũkona shaitani arathiĩ na mbere na gũtũtaha no tũtiramenya nĩ tũratahwo. Haya, ũkona mũndũ nĩ oragire mwarĩ wa nyina, ũkona baba nĩ ararĩpa ciana ciake. Ĩyo no nyamũ ĩraruta wĩra wayo nĩgetha tũ concentrate na maũndũ marĩa marathiĩ na mbere thĩ ĩno, tũriganĩrwo nĩ kiugo gĩkĩ kĩa Ngai, tũriganĩrwo atĩ Jesu Kristo nĩ aracoka mahinda matarĩ manene. Na nĩho harerwo nĩtũkorwo ruoro, na tũkĩorwo gũtirĩ mũndũ ũgũkorwo akĩmenya atĩ nĩ ruoro tũrorwo. Tondũ o ũguo mũthuri ũcio wauga hau mbere oiga atĩ o ta ũrĩa COVID andũ mathecagwo makiugaga atĩ ndũngĩthiĩ kũgũra kana
kana wike undu wothe kana ndungithie nduka utari na cindano iyo kana utari na nyamu iyo ni hakwa ndiathecirwo tondu aria ndathire guthecwo nderirwo ati ni kwahingwo kirigwo kwa kihingwo na ni ndari Saudi hindi iyo andu no marathecwo no ngimenya no korwo ni Ngai utendaga ringi thecwo koguo ni ndiathecirwo so madam ni ikaraga akijiraga we ni ubatie guthecwo na ndubatie gukorwo ukiruta wira guku tondu nduthetwo oguo noguo hindi ya maki iyo igukinya tugwikirwo o kahora tondu instead ya tuthome kiugo kia Ngai tumenye uria Ngai aroiga turatengerania na maundu ma thino aria angi nao ni tukainamirira nginya inia ya nyimbo atirona mundu ati tondu ni muini urenda nginya kuhutia giratu giake akiri ucio ni Ngai undu ucio ni urarakaria Ngai muno tondu twainamirira andu neyo no nyamu ingi nayo erekereirio ihitithia andu a Ngai nigetha tukaga muoyo wa tene na tene nigetha tukorererwo ni Ngai tutehariirie na tutari ready mugie na utuko mwega na Ngai wa muoyo aromurathima. Amen. Ni wega muno Betty Mwas. Ngai akurathime na gwike wega na ni wega wire andu wire muru kana ni umite ri muru aca ndiri muru no tire muru ya Saudia ni ya guku Kenya Saudia ni kuri aca bas karibu sana Ngai akurathime na gwike wega na ni wega no tukiarangagia na Ngai ni gukuhotanira maundu-ini mothe. Bwana asifiwe sana. Ndakuhitha thakame-ini ya Yesu Kristo muru wa Ngai uri muno na Ngai akurathime. Ndirona Karithi wa Njenga haha oete guoko nigwenda kuigua uria aroiga. Unmute. Uko muted. Okay. Ngwihoka ni muranjigua. Entra kuigua. Okay, ni wega. Ari Ngai. Ni ndakorwo thikiriirie na ndagithikiririo na andu acio makorwo maria hau mbere na ndagikorwo thikiriirio na haria gukoretwo waria no hari kaundu ingienda kugweta na ni haha thiini wa Danieli ino mugwanja muhari-ini wa 25 ati ningi ni akaria ndeto cia gucambia uria uri iguru muno na inyarie aria matine na uria wi iguru muno na agerie kugarura ciathi na mawatho ningi andu acio makania no moko-ini make o nginya ihinda rimwe ria berithire na mahinda meri ona nuthu ya ihinda ndamathia kana uthamaki ucio niguo urerwo ureka maundu macio na hari handu hakoragwo ati andu aingi matihonete na niho hagwetagwo oro haha thiini wa ibuku riri ria Danieli ati naguo uthamaki wa kana ni ukonera andu kirei na kuonera andu kirei niho hatamenyekaga ni gwika atia na uthamaki uyu ri ungithoma Danieli 13 ugayanitio matina meri itina ria mbere ni 3.5 kana 12 night ya mbere na 3.5 ya keri neno ya keri niho uthamaki ucio ukoragwo ukionera andu kirei tunyite kuonera andu kirei ri ni kuga atia ni kuga ni wonerwo kiria kingituma utorio ni wonerwo kiria kingituma ukorwo ukihurika undu utangihota gwiteithura thiini wa urathi uria urathaga uhoro wa Jesu na njira itari na gwetherera na ni urathi uria ukoragwo thiini wa Isaia 53 ndukoragwo na gwetherera ati no urariririo tondu aragiririo na njira itherete o guthera undu turamenya piyo 100% no wariririo no thiini wa urathi ucio muhari wa gatandatu ukirika ri kuga ati ithuothe ni kura turite
o mundu agethira na njira yake mwene. Twathi thiini wa Zekaria nake akaria ciugo Jesu we mwene acokire gugacicokera ati nawe ruhiu rwa njora ambarario uringe muriithi wakwa. Ni Zekaria 13 muhari wa 7. We ruhiu rwa njora urocomorwo wambararirio muriithi wakwa, owe mundu uria wakwa. Uguo ne uguo Jehova munene wa ita ekuga, ringa muriithi nacio mburi ihurunjuke, na niĩ ngarũre guoko gwakwa ndĩkũrorie harĩ iria nyinyi. Ũguo hena rũhiũ rwa njora rũrambarario rũringe mũrĩithi. Mũrĩithi ũyũ nũ kana mũrĩithi ũyũ nĩkĩ? Thĩinĩ wa morutani marĩa marutanagwo kwĩragwo mũrĩithi nĩ Jesu arĩ ũrĩa warĩ gũkũ thĩ, ũrĩa waceraga gũkũ thĩ. No Jesu thĩinĩ wa Johana 5 nĩoigaga we nĩwe kĩ? Atĩ we nĩwe ũhoro ũrĩa warĩtio nĩ Musa. Ũguo ũhoro nĩguo mũrĩithi. Ũguo ũrĩa ũrambararĩrio rũhiũ rũrũ aringwo ti ũrĩa wa nyama na thakame, nĩ ũhoro ũrambararĩrio ũhoro ũngĩ ũringe. Tondũ kiugo kĩa Jehova nĩ rũhiũ rũnore mbarĩ cierĩ. No hena rũhiũ rũngĩ rwambarario rũringe ũhoro ũrĩa umĩte kanua ka mũtũmbi. Ũhoro ũyũ nĩguo ũragwetwo nĩ Danieli wa kũgeria kũgarũra mahinda kana ciathĩ ona mawatho. Harĩ ũhoro wagwetwo nĩ mũthuri ũrĩa waririe hau kabere oiga atĩrĩrĩ, atĩ karenda iria tũrahũthĩra nĩ cia nĩ cia ũthamaki ũrĩa nĩ ngũgweta niĩ ndĩũgwetaga nĩ cia Mũroma. Na gũkĩario hakorwo hagwetwo atĩ nĩ gweterera twetereire gũthũke. Rekei ndĩmũteithie gwathũkire tene, no tũkorirwo tũkĩrora ũrĩa gũkwagĩra tondũ gũthũka gwathũkire tene. Mahinda nĩ magarũrirwo na mawatho nĩ magarũrirwo. Ũmũthĩ ũyũ tũngĩtua kwaria na mũndũ ekũnjĩra atĩ Biblia nĩ kiugo kĩa Ngai, no nĩ ngũregana nake. Tondũ thĩinĩ wa Biblia hena kiugo kĩa mũndũ, hena kiugo kĩa mũcukani, no nĩ harĩ na kiugo kĩa Ngai. No kiugo kĩrĩa kĩa Ngai kĩrĩho gĩbatiĩ gĩtũhe muoyo nĩgĩokire gĩkĩigĩrĩrwo kĩngĩ igũrũ rĩakĩo kĩrĩa gĩtũrehagĩra gĩkuũ. Na nĩkĩo ũmũthĩ ũyũ andũ othe a thĩ ndĩmorĩte, tigai gweterera atĩ gũka gwĩkĩrwo namba andũ othe menayo no tũrutirwo. Na namba ĩno nĩ ya mũndũ. Kwĩrwo namba nĩ ya mũndũ tigai gweterera atĩ tũke twĩkĩrwo namba hati twandĩkwo 666 thithi-inĩ kana guoko-inĩ kuorĩo. Ũguo tiguo. Gũkorwo nayo thithi-inĩ nĩ kuga tũgarũrwo mwĩcirĩrie witũ, twĩciragie na meciria ma ũmũndũ handũ twĩcirie na meciria ma ũngai. Ciĩko citũ gwĩkĩrwo guoko kuorĩo nĩ ciĩko igarũrwo twĩkage ciĩko cia gũkararia Ngai, na nĩ ciretwo cia ũmũndũ handũ twĩkage ciĩko cia gwathĩkĩra Ngai. Mawatho magĩkorwo nĩ magarũre na njĩra ĩno. Johana 17:21 Jesu akĩhoya atĩ ti aya oike ndahoera, no nĩ arĩa onao magetĩkia nĩ ũndũ wa wĩira wa aya, atĩ onao magatuĩka ũmwe ki. Ũmũthĩ ũyũ nĩ ũhĩtũkaga kanitha ũgĩthiĩ kanitha ũngĩ. Nĩ kuga tũtirĩ ũmwe. Nĩ kuga Jesu nĩ magayanirio kana ũhoro nĩ waingĩhire. Tondũ ũmũthĩ nĩ gũkora andũ kĩhĩri othe maroiga nĩ maimbũraga Jesu na nĩ mamwendete. Ũkore he ũrĩaga ngũrwe na he ũtarĩaga. Na twahoerwo tũrwo matuĩke ũmwe ki, no kwagĩa na mĩtugo ĩrĩ kana kwagĩa na mawatho merĩ, ũmwe wĩkaga na ũngĩ ũtekaga. Ũmũthĩ ũyũ kwĩna matukũ maigana ũna metagwo atĩ matukũ ma ibada, mĩthenya ya ibada. Kwĩna kiumia, kwĩna mũndũ wa thabatũ, kwĩna mũndũ wa Friday, na othe maroiga Jesu ũmwe. Ũguo tũgĩkorwo nĩ tuoneirwo kĩrĩi o tene
na tugikirwo namba iyo andu matuire metirire gukanoka gwikirwo na gukirwo ati ni gugoka antichrist. Jesu ndari handu aririe uhoro wa guka kwa antichrist, aririe uhoro wa ni gugoka makristo maingi thiini wa Mathayo 24. Makristo maingi ni andu mararia uhoro wa kuhonokania, no njira iria maraheana ya kuhonokia andu ri tio, tondu uria tu andu mangihonoka ni uhoro uria uheanitwo thiini wa Isaia 8:20 ati nao magikorwo makiaria matikwaria uhoro wa watho na wira thiini wao gutire utheri. Umuthiri kanitha kuihuire nduma ni tondu kanitha ikwaria watho ndiri na wira, kanitha iria ingi ikwaria wira ikarega watho, na wira tugataririo ni kithiini wa kuguririo ati naguo uhoro wothe wa anabii ri ni wira wa Jesu. Uguo wira ni uhoro wa urathi, na niho injiri irokira tondu Jesu agiuka okite akuite wira, na nikio aragia na ngerekano tondu thiini wa ibuku ria ndari Ngai we mwene agitariria nyoigaga ati ha uhoro wa Musa twaragia nake na kanua toria mundu maranagiria na uria ungi, no mukungikorwo na munabii thiini wanyu ndimwaragiria na kiroto kana kioneki, no Musa ti uguo, we ndimwaririe na thimo na ndimwaririe na ngerekano. Uguo uhoro uria Musa ahetwo wari uhoro direct utarabatara gutaurwo, no uhoro wa arathire niguo tauragwo, na nikio witagwo wira. Uguo nigetha mundu akorwo onete njira iria ya kuhonokania ri, no nginya akorwo na watho na akorwo na wira. Maundu meri, no nginya aigue Musa nigetha ahote kuigua Jesu. Niguo Johana 5 ekwanjia 45-46 iroiga ati mungikorwo mutiguite Musa ri nie mwanjigua atia. No umuthi andu meragwo horo uria waragio ni Musa ri urehaga gikuo, na mundu agakorwo na riandiko angiguthomera ria kuuga uguo. No Jesu we mwene thiini wa Luka 16:17 ati ni uhuthu iguru na thi guthire kuri kairia kanini muno kari thiini wa watho kehere. Thiini wa Mathayo 5 ati mutikegererie ndokire kweheria watho kana anabii, no ndokire kumahingia. No umuthi kwina kanitha wa kiumia, kwina kanitha wa juma, kwina wa Friday, na othe ri maroiga Jesu umwe. Tigai gweterera gwikirwo na bengi na beria ikanagirwo ni kweherio kwa watho, mukaheo injiri theri hatari watho. Acio angi nao ni kuheo injiri ni kuheo watho hatari injiri. Maundu macio umwe wamo ungiaga wina namba iyo, na niho muithiramu aragwira araina watho akarega injiri, mukristo akagwira rogocwo muno na Ngai witu ni mwihokeku. Ni wega ni tondu ni twathikiriria Kareithi yaletwo Kareithi wao Kareithi. Bwana asifiwe sana. Na ni tukugia na ihinda riega ria guthathaura maundu maya, na ni tukugia na ihinda riega ria gucokaniria mundu na uria ungi, na ni tukugia na ihinda riega ria gutaukwo ni uhonokio wa Kristo uri Yohana. Ndika ni turaigua na andu a Ngai, Mwathani arogocwo. Na tondu ni yarenga na rucio no muthenya na no ihinda, rucio ni tugacoka na ni tugakorwo na muthuri ucio nigetha atutaririe wega, na ni hari handu ngwendaga akinye, ni hari handu ngwendaga nawe ukinye, nigetha nguhe thiri iria cieho uhonokio-ini, thiri iria cieho kiugo-ini kia Ngai, thiri iria cieho uthamaki-ini uria wikuo, thiri iria cieho. Bwana asifiwe sana. Na Ngai ni agututeithia maundu-ini macio mothe. Na ngwiciria ni regeki ni kuregeka regeka. Ngai amurathime muno muno na mwike wega. Ngwiciria tuhoe na rucio no tugathie na mbere no horo ucio, na ni ugukorwo uri horo muthaka muno, na ni ndawona na njira iria Ngai arenda
tuone nayo nĩ tondũ wa ũtugi na wega wa Ngai. Rekei tũhoe tondũ na andũ manjetereire njatha-inĩ thiĩ ndĩkie wĩra ũcio ũngĩ. Ndagũtĩĩa mũno na ndakwambararia na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici ciothe ciaria, maria kiugo gĩaku, maria mũgambo waku. Nĩ tũrathiĩ tũkĩũhĩganagia mũndũ na ũrĩa ũngĩ, kĩgera nĩ kĩnoraga kĩrĩa kĩngĩ, ũũgĩ wa Ngai ũrĩa umaga igũrũ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũhe guo. Twĩtigithũkanĩtie na maroho ma ndamathia, tũgetigithũkania na maroho ma mũcukani, tũgetigithũkania na maroho ma Saitani, tũkeyohithania na roho mũtheru wa Ngai ũrĩa ũheanaga ũguũrio, ũrĩa ũheanaga ũmenyo na ũrĩa ũheanaga ũtarani ũrĩa wa ma. Ndahitha kĩgongona gĩkĩ moko-inĩ maku, ndahitha athuri aya na atumia moko-inĩ maku, ndahitha anake na airĩtu moko-inĩ maku, ona ciana cia ngenge. Twĩ moko-inĩ maku mũrĩithi mwega, tũrĩithie tũtungate na ũtũmenyerere. Wĩra ũrĩa tũraruta nĩ waku, reke ũgũtĩithie, reke ũkũgocithie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twĩtĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mũndũ kwenda kũgaya muoyo nĩ aũgae, tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ, ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩno. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Anathi igũrũ metereire aira arĩa makombĩrĩria kumbũra mathani, na ũrĩa mombĩrĩirie rĩrĩa marathaga, mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira, kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa mĩrongo ĩrĩ na mehumbĩte ũthingu, na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ tombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru. Mahoi mabatĩte makoroirie thingu, magocaga Ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Gĩtĩ-inĩ gĩa cira, kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa mĩrongo ĩrĩ na mehumbĩte ũthingu, na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama
kĩama kĩa Jehova nĩ kamboci igongona rĩa Roho Mũtheru. Mahoi mabatĩte makoreirie thingu, magocaga Ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo ira ehokeku, oimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo ira ehokeku, oimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Onokia we Jehova, ũrĩa wahonokirie Nuhu. Ngoro yakwa ĩna maithori, yetereire hinya wa igũrũ. Onokia we Jehova, ũrĩa wahonokirie Nuhu. Ngoro ya
gĩtagathira. Honokia we Jehova, ũrĩa wahonokirie Nuhu. Ngoro yakwa ĩna maithori, yetereire hinya wa igũrũ. Honokia